turowe na tugatuga twakua guku na mundu tese ovoro wa mbara nikio urario ovoro wa borithi atirira bigiriria goro mundu ta Evo 207 urira kwathiere especially ta ciana ino twina cio cia Gen Z imwe itinge menya 207 ya ndo nundu amwe mai twana tunini twa primary na ni marenda mathie ma revisit issues icio mamenye 207 kwa genda nituke hariwe Dr. Mbai dikwenda muno tutinde horo cio wigie guns na ke tondu horo wa fatani gukorwo tugietha kihonia ogwo boss kwa korwo kiuga horo wigie riri ni atia gufataire gwikwo mĩario iria tukoretwo tukigwa accusations kuma kuri thirikari kuri mwena wa mung'ethaniro ugwo kaigwa njikanirio ya mĩario uhoro wigie kwaga gukiraniriria gikorwo ni mĩcemanio ya kiuteti kogwo ni atia gufataire mbere ya githurano gya 2027 tutigekore haria twari 2007 na muno wala kwa ada kuririkania andu ati ndagitari maita matatu ndagitari maundu megie utongoria na uteti na wathani wathino kuri he maundu he tondu tunini njui hiyo toy na by the way Mubi my PhD is on peace and conflict studies nini ni orosho wa thayo raria ri na thayo nini ndi uthomeire ngari habithi na riu thikiriria just one second no Nicola is student of PhD in leadership and governance no good exactly warikia ri ni ngoka graduation yako ni ndwari Mubi uri akiuria na ngwanja na kiu hatiri uhoro watianga kuriria andu maikae na thayo thirikari netie gucogotha andu simple hatiri uhoro wa kuga iki riu muraforce makanitha mabishofu wa Catholic guthi kugatianga ni gukuona thayo na ki thayo ri no agire ku maintain thayo ni thirikari how tiga gucogotha andu ni gucogothwo turacogothwo ni gutwirihirie bara yumire mecirie kan meguthogothani githurano simple riu nguri atiriri Mubi hindi ya mukomeni athire anja kwaria ginya aigwa geta ginya ciugo ciaga kuma wega ri akigore gacagwa atagaikia kura ni akumunyita riu mukomeni nu aranyita u tha cigana riu nu arenda gutisha you know nikitutika serious Mubi witu tafadhali na ni ndenda kwira mukomeni mundu yang wegacagwa gacagwa izanerda ni atie guikia twara he mundu erenda okaya tretigira cases ndo iri mwe mundu ni he kaundu tangika mundu na ikon ni ma enemy mundu mukuru nigo ndarutitwo right ni my late father na my mother uria witha ici 80 years he tumituko no na tha icio by the way ona tha ici my mother to ni angiona ahuragira thimu immediately akaje he na hau ri ngano haria muno riu ri kai moko mirete na mundu umutaraga akamwira hatiriri ndukanaikie kara onogo ni your enemy Mubi you cannot wikagia twara ati huyo gacagwa ataniona kama nani kataramenya kwina andu mari powerful muno ma minister guku mari powerful na andu athomu andu Professor Saitoti waigwa micuki andu agima nona aria mari guku ma andu okukaigwa minister gwetwo kaigwa andu othe ni mahorera magathikiria waziri akiaria kwario angi mari powerful matiriku thirikari ni maciacenjirio angi makihuruka angi meguku amatiangi andu agima riu uyu ri ni mundu wa miaka igana ona haha ararugo uguo atuika minister darashika capacity ya giti ndari uri araria sure it's an embarrassment to this ministry of interior tondu twana koroko ithui thirikari ni twana advice thirikari twana ko thirikari ya Kibaki ya Uhuru in short ati mukomeni uko athomagire gacagwa muthenya ati sasa I'm under your surveillance ndiakororo muthenya kuri ureka kwe ndaugire atiriri ati muthenya wa 25th of June ri ati thigari cia yokiri wa Munyoroi agerie kuma riu reke ngwire riu wenda kuona thirikari itiganirio ni Ngai wenda kuona andu tu Ngai arekereirio uguo tu manje kuga maundu gutuhoika maundu matai na njira ni undu wakinde uguo back to the point Mubi please he kaundu ndirathoma tondu twagithire cukuru gwika political science kwiria guthomaga maundu matana happen kaundu gaka ka violence ri ati mwanake wa mundu na ni ithe wa mundu ni anko ni mwanake uyu gwitwo Otieno mwanake aratumirwo guni thirikari kinyete handu igatumira guns icio makaja kuraga guns icio mwanake gatonya ngari ya PS agathi akirihwo tondu riri no twakugiriria ni twakuhuria makofi ni twagushirudi igira ngari mwanake akigira ngari Mubi niki turariria tha ici Kenya yoko irugamite ni undu akihotokia mwanake ucio tondu twerekereria ucio mwanake mekuraga ngi next week o thirikari o ino agathi na botie Mubi
akarathu oma mwiri ugaikio ta mboga sorry ndikai kuthukiria mboga ritwa mboga ni kindu kiega igaikio uguo ta kindu gite ta murungu wa keya mobi ake ngwire agaikio nja agakua PS ari ogiteini ari o wira-ini thiko icio ciothe ati na reka statement ari okorwe nja ari zaini kana arutithio wira atunyithio wira no ndego tunyithio wira njuria niki tuthirikari yothe kuma iguru nitikirite ciana kurago goro uguo makanyitwo migwate na gutiuru rathi na mbere it is institutionalized finally mobi I have an appeal kaundu gaka ndrona thirikari yenda gutucogothari Gachagua ne kanyitwo akarara serori tutawaona wakabira nio mara papiriti kindu ya ukabira na violence mbere ya githurano niki niguo meciria atiriri mundu akinyitwo na guti undu arekika andu mamenyere thina ikireria andu mamenyere riri ati guti undu mugwika andu mamenyera ri riu ndiakwira psychology yao wikinya next year ri andu makone anugu guti undu thirikari itangika meciria ni magatuthigitha githurano ndenda gukwira undu umwe andu a Kenya no mwaka turege maundu maya ma ukabira twenda gwikirirwo no mwaka turege maundu ma violence before ya githurano tuconore andu amatira TV ni guku magetutisha guku mundu aikowe thirikari ni mumbi ogo ni wetikitie we popular na wetikitie tondu ni manyitaga Biblia muno magethi kanitha ogo mwitikitie Ngai wa muhire thirikari na kimuhe mahinya mothe moyo kurutira andu wira mamwende mamucokie no ikomwokire kuraga ciana ciao ne weterere githinjiro mweri 10 wa Agosti kia Ngai tuthie githurano-ini tukweherie kahora reke mbere ya tukite hari Bosco re heno ringi ndothirie Dr. Mbae heno horo wigie narrative eno ya ati mundu gwitwo Gachagua ni mundu tribal na ni akoretwo agitheremia horo ucio muno makiria ena responsibility ya gukua miario iria akoretwo akerekereria kuringana nawe yako tidakiaria horo wigie ithuita Gikuyu na no wega woria na uthikiririe responsibility na no nyende tu mundu atinie kaundu akandiraria agathiurukia tu nigo tugwika uhoro na muthikiririe wega tondu he kaundu njui okay both guthomera cukuru na gwika practice both county and national kaundu njega thirikari iyo ni narrative ya rugiro ni NIS mugikirio mumemeragia rucini ta ndubia laji na hwaini ati Gachagua ni mukabira ya rugiro ni NIS ikirugiro State House mugikirio ngorio ndumwe no guko taciairwo kundu fulani Kalonzo ni mwikamba ni mistake mukome ni mukarijini Ruto ni mukarijini niguo uria ungi ni mumijikenda it is beautiful Kenya ina makabira 43 hena ururiko Gachagua guteka mugikuyu kiria kiramatura ni riri ni wega ngwire andu amaruga Gachagua ni mukabirari Gachagua ucio ni wacokanirie 3.8 million votes makirengera Ruto mukarijini no anyita riu turenderio na ni janjite kuona kaundu kau mumbi andu makaja kuona oi Gachagua ni aririe muno horo wa Gikuyu ngorio ndu umwe umuthiri ikamba kungituika mutongoria wa ikamba ni okemethego no guka ni Kalonzo guka kungituika mutongoria thaici wa Kalenjin the senior most okemethego ni Ruto guka kungituja mundu wa nikironie ginya kaya kuria mijikenda mena mutongoria wao riu ndera ukwira ndu umwe Gachagua ena right ya gukorwo party leader wa kiama kia DCP Mugikuyu aria nyitane na andu aria angi nikio rigo tureta andu in-laws tugeta andu cousins tugeta andu ki tunyitane iyo ni narrative ya NIS tutigwetekira ithio tugwita Mugikuyu toke tuthi kuria andu aria angi Bosco ningienda uge kaundu kegi horo cio na ona kiugaga horo cio ri ningienda tucoke hari mierio ya Murkomen dirikana te hindi ya mberiria no horo wigie Gachagua hindi ya maguta kwambatirio ni agwetirio horo wigie president wa kana mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta akiuga ati hindi ria andu hindi ria maguta mambatiririo hindi yake andu matiarunganire na maundu mau gukorwo akiaria tatara taukwo giturwa kiria aikarire eta minister gukuruhania andu atafatie gukorwo gikuruhania thirikari ri ma minister yale ona president mwenyewe miarini yake ri ni mafatie gukua responsibility mombi ndireze ni tukwaria maundu mau turaririria ma individuals no tondu ni mauka tumaririria mbere Daktari Mbae no auga wega muno no aragia muno na nginya no voragirwo thimu akerwa ni muciari atige kwaria muno no confirm no aragia muno maundu mwara gweta ma NIS ma thirikari akora ngina ni muonu maundu mau ni o mane muonu aragia muno but muratha wako koguo kane mwovere
menda kugatirire ndeto mbere yangu cokerie mbere uvoro wa Murkomen kangwira uvoro wa ukabira angora kwina andu mena ukabira thiini wa bururi wetu ni andu a kiama kia DCP niki kiama kia DCP ni kiama nginya gitaina stamina as we speak. One, gitie party leader thiini wa record cia ORPP Rigathi wa Gachagua is not the party leader wa kiama kiu. No party that leader. is one. Two, uti anandezi keneno no te Rigathi Gachagua, that is one. Two, the party leader ule one kai party leader wa kiama kiu ni mundu wetagwo Malala. Niki kiama kiu kirathiire gia cinda giti giki kimwe na gukwa Malala constituency ya Malala. Kiama kiu tege cindu gito wakionde kirimari giki by elections cio cionde ikorete kuthina mbere giaukire bara gia cindu kinya giti kia mbere bauma kiuga mathiururukite kuma the entire 1 month maria monine kwa nunga mova merigo maumira macindwa flat foot ni thirikari makwewa riu maroretio kucindwa ringi orukarau na kanyua ka anga kwina maendeleo mumbire miasku ya question nundu kwina by election kwaina mbia cia NGCDF kumbere ha MP waku wakwetiguo kwaina mbia cia county na mirandi ya gekiritwo budget ire mbere ya mujumbe yakua riu mirandi yonthe irerwe rugame ni tondu kwina maandamano kwina uchaguzi maandamano ya serikali yezi simama ati tondu kwina by election kauga atiriri kiama kia DCP nikyo kiama kiria kitheri Kenya ngima gitaina a substantive secretary general as we speak. Kina secretary general wa kivukio acting etagwa Methu niguo makate uma niguo ni auga atiriri na Rigathi wa Gachagua eragwo ni tribal nundu ariri angikorwo no ravetania na Malala angikorwo no ravetania na secretary general yevo no mukabira wengi akora bana turute kabira ino ni atuthumbura muno ekire mugiku you wonder ati ni mahitanitie na Malala ingiakia nte Malala ni muvetani na Malala aya giving even an example Malala turavetanitie na andu metagwa Murango na Gacheri aya Kirinyaga. The point is nyagire kugatiriri angikorwo kwi mundu utumirite kandi ya ukabira Kenya ngima ni Rigathi wa Gachagua. Niki kiama kiu kenyewe ni mara kuonia kiama kiu yake kina ngui na kina mbara wakairi uregua tariu watu kioni na ratwirite wega wa Jubilee kaugatiriri kuria mbere north megusanite kunge kage by election mundu ucio ngora arakwite kora araumire gitire kiu wa kiama kiu no kama gucokia tariu mbere north maretire candidate wa DP na arutirwe kiama kia Mbathi Karish matire guzana kundu gwitagwo rukarao DCP aravuthire kithuri yareta candidate wa ndui wa DCP na mundu arakwite kuara wa ndui wa Jubilee riu ikenagire gukuonia kithuri kiria Rigathi wa Gachagua akoretwo akivuthira na rimwe aravuthira kithuri kiu na akareta ukabira almost maundu rimo monde niki kithuri kana nikorora chances iria mwina cio cia do chances let me ask you tukeguzana kaundu na as a gentleman's agreement my and wa United Opposition ni megusanire makiuga kundu kagiza by election mundu ura akora kiama kiu akora mundu cia umete nako tugacokagia kiama kiu mundu ravati kurugama according to arrangement yo torera kioni araugaga aravati kora mundu wa Jubilee outrightly na ruma okete gucindwa nundu ariri mungirugamia thirikari rugamitie mundu mwa UDA mai na candidate ana how do they expect even to maneuver that is one ndeto cia unura yovoro wa ukabira ukaroria United Opposition ugevana structure yayo yonthe ni ya ukabira marauga ati ni anyite kuguru mwena uria wa ukambani wengi anga Maruya na Tembea angao ni macindo flat foot ni thirikari ya William Samoei Ruto niki as we speak mwaka wa 2021 tuyoka kithurano ya 2022 thai kavinda tagaka ni twese no ruko ugakora gicinda na William Ruto na Raila Odinga thai no matirenda kinya kuga candidate wa ora ugakora ayo United Opposition to ni cia ukabira mutheri na mamuthithite tavangi mamuthithite tutakindu Bosco ni waria muno horo wigi ni naria muno horo wa tribal ni ongo eri explain aruga horo wigi ri Murkomen ri ndanambiriria kwaria horo wigi Gachagua ni aririe uhoro wigi ginya president wa kana uhoro wigie maguta ni kiki gituru akiugia kere ndavatie gukorwo agikioya na responsibility igiamenye urituria wena kio hindi ria gukuruhania kabira thiini wa miario yake ndari na responsibility yo yothe mombi to be fair to me
wauria kiuria na nakwera nigicokia maita mairi nakwera nyamba gucokeria kiuria kiu ararĩtie ũhoro ukabira then njoki kia Murkomen andimu ambĩrĩrio ndimu gĩcokio so kangugerega ku demonstrate how and why United Opposition maina ukabira matongoretwe ni one Rigathi Gachagua who is their leader na ngwire Mumbi kirima giki urona andu aya kirima marauga o matena thina na Rigathi wa Gachagua no wa mathikiriria onthe gutikio ungeenda kuthura Rigathi Gachagua tuika raisi to marauga is very combative aratumira language funny aratumira gusukuma andu na kithuri those kind of things no retoreno na kuga ke arauga ati akwete cionthe kura cionthe cia kirima it is not even right no tondo no rekera ukabira no tondo tadukora andu marauria atiriri mbara ne Mount Kenya East na West iraretwa is it right or is it not there vo ni tondo alire just give me a chance no alire na ndira ku interrupt ngakwira atiriri andu a Mount Kenya East they are particularly unhappy no tondo ukabira tondo marauria kora ni ndindi nyoro kane mbae wavero gitega deputy president mange konekana right now gitega deputy president giko kithigiti wa kirimari why they making noise gitege wa kirimari so Rigathi wa Gachagua tondo keneke warutirwo gitiri arera andu a Meru Embu na Tharaka Nithi mwamba imwe kana naku Meru ici na Embu ici tienda kwa Embu ici na Meru ici no vende tugitia giti nao na tuiva mwa as a people of Mount Kenya twera kwa andu aitu okay ruan egwira andu acio Mount Kenya isto nao marauga tu ana tu andu aitu na marauguzie nginye kamba na andu a Isiolo mevange as Mount Kenya East magitire kana kao geta kwa kithure Kindiki coming to the curia kia Murkomen ni uranyita baru miario ya mudogo CS Geoffrey Ruko ya kugayania Mount Kenya East na Mount Kenya exactly why not the tondo alire Mumbi what is good for the goose is good for the gander kiuni kithongo kia ragua tit for tat is a fair game akora Rigathi wa Gachagua ndarona kithure Kindiki ya mundu amundiminaga nginya kauga nga sauti ekara angaeka aramona getaka mundu nake mwita ciugo then we have no business supporting him as well. No wegie kafira ya Kindiki kana ni horo wegie Kindiki ta mundu ngurani yao ri muraingirira hata kafira inywe na Gachagua na Kindiki titu turaingirira ukavira ni Rigathi wa Gachagua uretete ukavira kauga atiriri twe tandu akirima araukinyithe mukuguru ndia kauga atiriri twe tandu akirima anga turenda na the next day akaruma akaruma Kindiki akauga Kindiki timwiganu wakora endwe aende with the president kana William Samoei Ruto no atengire andu akirima the moment arutirwe gitiri andu makiuria atiriri kwataratia uyu vetwe giti ya Kindiki kia deputy president coming to kiuria kia uria ngirikiriria nigetha tuhe Dr. Mbae kiuria kia Murkomen uraritie voro wa Murkomen kana meario mararia magi exchange na Gachagua nimenda kuga bururi wa Kenya utongarwa ni sheria na thaino twende kana turege mundu rewe karete giti kia cabinet secretary whether urauga kwiyome karete mayega gumukira kana mayathomu gumukira that's none of our business. What is our business is Kenya secure. That is one. Two, Kenya ina secure ndeto ino iraretwa ni ateti na tete gathika Gachagua mutheri andu aya mararia ma speeches mararia maundu ma kureta mawikareta ngui kamarete mbara ni ruvonge ruriku rwa thirikari ruvate kundira na maundu mau ni ruvonge rwa security under Murkomen. So Murkomen is just doing his job na no rauga wega na niguo ngwirira tukathie nava 20 tugikinya nava 2027 NCIC police ruvonge icio cionthe ivati ukuracia alert kwaguo na kwa ni mbayo karia maundu ma kureta ukabira na mbara acikwe clearly inyuere mwina mirugamo yanyu hokane uhoro wigie gukua responsibility murugamo wa kudogocenjia murugamo wa Dr. Mbae dogocenjia andu bathi gucenjia no Dr. Mbae he undu we yumiria uhoro cio wigie Mount Kenya East na Mount Kenya West na digwiciria andu Mount Kenya West ni maramenya hihi irima riria rirenjwo in terms of jatukano area iragerio hihi guthegea hihi na Dr. Mbae ndiramenya kana mwita kiama kia DCP mwe atongoria amung'ethaniro ri hindi ria muraria ri ni mukaragwo mukiwe hihi weight ya ciugo imwe cia Gachagua iria irarekerio kuri mundu gwitwo Kindiki weight iria koragwo na ciugo ici kuri andu anginya
Mount Kenya East as a whole. Ni de ngoda kwa maundu mere Bosco ni aruga maundu ta matano ndari uri ucio ni gutukanira kuingia ni ari horo wa kazo tikinyete cia kaga ni aruga na guku riu tuthio kahora wa mbere Mobi ni haria ndi na kuria nyumite to ndari kuma 07 ndari kuma 92 na ikuru ni ndikira kuigwa uhoro wa mundu ari horo wa ukabira actually Murimu Nyerere ni augire ni upumbavu kwarĩrĩria horo wa makabira in 21st century. Murimu Nyerere many years ago na niĩ ndĩrenda gũcokia ciugo icio ni upumbavu ati ruko twari horo wa ukabira ngurie wari horo wa ukabira Mobi witũ rĩ na ikuru ndũrĩrĩ ciothe 43 andũ othe maikaraga na ikuru mathiaga gũtaha maĩ handũ hamwe nduka ĩmwe kanitha ĩmwe ikundi cietwo buroti rĩ andũ othe wonaga andũ othe me hau nĩguo ciana ciao cithiaga cukuru ĩmwe koguo mathiaga mũcemanio wa arimũ magacemania rĩu rĩ ndio waje kwaria horo wa ukabira ati waje andũ cio maikarĩte ku mĩaka 40 nĩguo nĩ wende waje kũmaririkania na ndio mũndũ ũreka ũguo rĩ Mobi ti raia wa hau ti Onyango hau na Otieno na Wanjiku nĩ atongoria arĩa magĩ gũkorwo magĩthika ũhoro wa ukabira monia andũ me hamwe marie ũhoro wa rĩrĩ tũgũteithia atĩa gĩkĩtigo kĩa Naikuru kwa mũhano handũ harĩrĩ kabira ĩno ĩhana ĩrĩa atĩ Warren wa Kabira sisi wa Kabira ni ndienda gukumbithia mĩario yothe ya mutongoria o wothe aragwita kiugo kabira na kanua gake ucio agirwo gukorwo onda gukorwo ciamani wa Katodif kana BOM kana gicagi gĩa kwao ayukorwo athiĩte muciĩ gwake aikare nyũmba gwake kũrĩa aciarĩirwo tondu ucio ni mundu utarĩ na no kindu gitagwo wandanduku wa meciria kumenya uria Kenya ihana ni uru muno kwanza mutongoria muthure Mobi gukorwo ati niwe ura drive narrative ya kabira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ngurie kungimira ngahiho muthiri kwa munyaka kwa mutinori na ikuru kwa muhano ri uthathaura ati andu 43 maikarite ku miaka 40 na ciraco cikahikania ukumuthathaura ati tu we expert wa ukabirari ni mwega ni muru ona uria we urenderera ri no akwa affectwo tondu maisha make ri ni itatunira maria mangi ndera ukumithia wake ri ni ndera kuga ringi andu aria mathire magituria maru mbere ya Ngai thaici maratumira guita thakame thaici ni matumira Ngai ni matumira Ngai no gitumira mundu ukihenia mundu no wathi na Biblia na warira kanitha-ini ucoke wona power ri uratumira power kuraga ciana cia Ngai kuhinyiriria andu na kuhurithania andu niguo we ukaumira gatagati-ini ugwecie ni ugathurwo ni undu wa violence uhurithie bara uguo thondeke ni wahinga internet naki uguruo mabangite ndenda kuga atiriri to ni ndi mundu wa thayu Mobi andu a Kenya uria ni ndi moy maturity ria makoretwo nayo uria twathomire 07 andu a Kenya mekurugama na mugambo umwe oma marugame na maugia atiriri uhoro wa kabira na kitu tikwenda tugaikia kura wega turikie na gutiri thakame gaitika next year na example yo yothe ri tukumikira karau. Thank you Dr. Mbai. Ni tugukorwo tukihumuka oro hanini no tuguthie na mbere kwariria maundu maya utongoria wa bururi thayo na no tukurunga cigie kuria mwena wa Ol Kalou ndugathenge mitambo-ini ni turacokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rucinĩ tene ya Kenya marokaga kuroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya o ta andũ arĩa angĩ John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu no ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Roiro na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya gas ĩtũmagĩra 2,000 ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũ nĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ
nä njä te maå ndå manene kå rä marä a rekä te rä ndä ya maguta nä njakä te kanyå onakorwo ti karä ku nä ngå rä te handå tondå nä ndärona mbeca kuma 2,000 na mbia gå thiä igå rå koguo no ngä hå thä ra ngiri å ige ngiri å rä ona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Niĩ autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ wa Lasheva ngathiĩ ngekĩra ngari maguta ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio ngamũria kaĩ ũhũthagĩra kĩ kaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua akĩmũria inyuĩ mũtũũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake akĩnjĩra ĩyo nĩ ngaci niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare akĩnjĩra nĩ ngaci na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra ngaci. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo ngaci na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari ithatũ na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ kaba wĩra ũcio ũikare kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota ona tuĩka kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Gĩthũrai 44 gũkũ Nairobi tũgacemania na Kerema Kishanto ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida tukikonvertia gari kwa leo tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2 sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira ngari gas nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gasi namo kwa twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita rĩu Akenya makĩũrio kwa gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi athiĩ Kitale agĩcoka nyakoe amĩkĩte baida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga ĩhingaga gas ndĩngĩenderea kuma, koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV de turakone Bataru wa Mwage. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus.
Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwara na hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV maũndũ mahiũhire gũkũ no wega tũngĩrunga maũndũ maigana na megiĩ ũtongoria witũ mwerekera wa kĩrĩma na ũrĩa maũndũ magaikara kũrĩa mwena wa Karaũ na muno makiria gĩthurano kĩnene gĩa 2027 mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti iria twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ni wega ngũmenyithie ndũmĩrĩri haha kuma kũrĩ Autogas hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia kana nĩ ũkoretwo ũgĩgũthĩnia kana wĩ ndereba wa taxi matatũ ona kana ũtwarithagia ngari yaku kĩũmbe hĩndĩ yothe wekĩra maguta ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca makĩria ma ũrĩa ũbangĩte ihinda rĩa gwĩthema na thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũkinyĩte na nĩkĩo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgarũrĩra ngari yaku ũmũthĩ ũhũthĩre gas ũkĩhũthĩra gas ya Autogas ũhũthagĩra mbeca nini na ukahonokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 ya bei ya maguta lita ĩmwe ya gas nĩ ciringi 105 ata imagine mbeca iria ũrahonokia ningĩ ukamenyerera engine yaku ũguo ukanyihia thabarĩ cia garage convert ngari yaku no thie Autogas kũrĩa Gĩthũrai Autogas station Kafete na Autogas plant Kabati na ni marakunyitithia na financial ukarihaga o kahora ni wega ukorwo ukimahurira thimo 0800 720 jokere na bell 0800 720 995 o book session yaku nigetha maundu maku magirire courtesy of Autogas powered by Proto. Thengio muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria twina mundu gwitwa Bosco Mutegi na Dr. Peter Mbae tugitereta gacigie kirima na horo wigie mwerekera wa utongoria wa bũrũri thayũ na maundu mau mothe ni wega tukihariwe Bosco uhoro wigie Karaũ ni wega tungikira kuria mwena wa Karaũ tondu ndrona mathaa matatengeretie na hena maundu maingi ngĩendaga tukorwo tukirunga hihi kuria mwena wa Karaũ ni turona thirikari ma CS ma PS magitwara ma state machinery tutiwe nĩ mbeca cigana ihũthĩrĩtwo nginyanagia na rĩu tutiwe nĩ cigana igakorwo ihũthĩrĩtwo gũgĩkinya mũthenya wa aramithi kiumia gĩũkĩte no kuringana nawe urakuo ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ sure rĩngĩ nĩ ũranyita mbaru maũndũ maya mothe uhoro uyu wa kuhuthira mbeca kuha muingi kumatwarira gas ginya kwina tutaru turatwarwo ku mena tutaru I mean is this right? Article 232 ya katiba yetu ya Kenya ni ivete mawaziri metu nafasi ya gukorwa makiereithia wananchi policies maendeleo mara thirikari ivangite ku launch miradi na maundu ma mithemba iria so niwethagira rimwe there is a very thin line between waziri kwira no reka siasa agitumagira miradi na gukorwa akiretera andu miradi that is one. Two wikire na kuletia kakuria tiriri Mumbi tonduru kwina by elections or Karaũ nwenda kuga andu a Karaũ maisha mama be marugame matikaletwo murandi nginya siasa ithire nigetha riu gutwika gutena siasa thirikari ndaraleta mirandi that is one. Two ukethira politics is war siasa ni mbara na mbara ri ya siasa o mundu aruaga na kiria nakio ugauka na njuguma bati ukore musingane na gumba tikoka naguo angikora andu a mung'ethaniro mundu gwitwa Mumbi siraira maeneo ya gwika siasa kuria Karaũ tuge ne irumi ni kwaria kuga Kasongo must go mandu ma mithembeo gutaina kindu wanai kimwe maraletera andu a Karaũ neo thirikari kindu kiria irarwa nakio by election iria ni kwaria na wananchi wega ku maretera tumaendeleo tukimathinia na turaretwa tugutena ungumania kiru kina bata muno ni mvonge cia thirikari kurumiriria ati gutie na voter bribery ta IBC bate kurumiriria gutie na voter bribery irumiririe gukora gutie na mirandi ira raretwa kana just give me a chance utikoretwo na voter bribery dukene ereithia mbache kanya tumbereithia ngakwira mvonge icio bate kurumiriria tondu kuria kwina candidates a IBC
IBC nä yo referee nä ebatiä å kå kä rå mä rä ria kuona andå arä a mose me candidates matireka atä matirahå thä ra mbeca cia thirikari naä kå reta mä randi matirahå thä ra mbeca gwä ka voter bribery na maå ndå ma mä themba ä yo na mvonge nginya cia EACC na maå ndå ma mä themba ibatiä kå cia very alert. However nä wonagwo na kå ria atä rä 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 u nwenda kuga må ndå å cio må tumia å cio gwake nyomba kuma twana twake twaciarirwo tutano na thitima na during this time NGCDF ya Orokarao mbere ya mjumbe wale akue maekiru budget ya kora wikiro transformer wikiro thitima ndagekirwo thitima ru ni tondu ni gweka na onire example ya Evara mbere north na mutumia mwa auga atiriri angikorwa by election ino ne atuma tureterwa thitima gwakwa nyomba ngavura switch ugo thitima igakana nigetha ni mathure thina iku ni tondu ngwire wanaya mung'ethaniro anare onthe maretie itiku maretie ite nigetha marete ndu ti maendeleo marathondekwa taru rami athondekwa let me ask you rami ni athondekwa okay. Kithurano kiathira kwega rami gakoyo momorwe maike magauka marute murandi wa mai nondu kithurano nikia rusi aneka thirikari karusie mbere ya hete Dr. Mbae Kanyari budget ino urauga na ni wega uguo ni maramukira maendeleo ni maramukira ngikorwo ni tutafarira tu urauga budget ino yagite gukorwo ho hau gabere niki very good kiuria kiaga kuria atongoria makorota mathuro tuku miaka yonde atongoria makorota mathuro tuku miaka yonde including taru atiga nginya ora kwire no ndo akwire tingavata kumuria atongoria makorota me county ri yonde miaka yonde na ngira acio athure nginya thaino nginya senator Methwe mararega kurwirira maendeleo mu mararetwo thaino niki marakirite uguo kwaguo ngauga atiriri nie ndingi encourage ate gutuika ni kurabeca no mbeca kana mandu mamethembeo noti angikorwa andu mena thina for example mena thina ya transport ni mareterwa mugithi na matiana wana miaka for many years shida iko wapi mwananchi araya kubenefit na maandamano na maendeleo ntondo atekwena kithurano that is one two nimenda gukwira u Orokarao ni naroria prediction yakwa andu a mung'ethaniro makarus terribly niki andu a mung'ethaniro maikora mena candidate maikirite anana against mwa thirikari andu aya nataka makana kura o mwati kwa thirikari akarabetoka na kura icio actually thirikari ya kiama kia UDA na thirikari I listened to them the other day their concern is not about the win it's about the margin ila magacinda nayo nitondo andu aya a mung'ethaniro already ni fragmented kuna ino cia all over vivana ta maimandero ya korasi everywhere kwa uguo kirani agwa ni atiriri kindu gaki na vatando a Orokarao mabati kumenya ni maikie kura na matai kuhast matai gusukumwa by the way kwina andu aya akuru airikariwe kuru athuri na millennials na andu arengi kwina andu negwire kuma kirite tondu ni kwa ukire murimo kwa kirwa some radicalization anga tue turathura ngangania but them they know bara makaikie kura yao na niko makirite okay. So I expect thirikari ne gacinda gite kiu okay. Dr. Mbae ndigukuria horo wigie ati uguo mareka ni wega kana ti uru tondu the policing authority ya IBC ndikoretwo ikikondu kana ina uge ndeto-ini yo koguo horo cio nduri haha kana haria no heno horo wigie inywe haria murugameire tondu ni mukoretwo mukiona thirikari ni rahuthira mbeca nyingi muno makiria gwika tafarira kuheana mbeca gwika tumaundu guo kwigwithia muingi ukorwo mwena wake candidate wa UDA kuringana nawe wona wa thurima politics cia Kenya uri ikoretwo ihana ikoretwo iri cia mbeca muingi wigwithagio ni undu wake unatuletea nini niki muraturehera ndiramenya kana Karauri muingi urugameire ha no wega muno no reke tu secondary twendi nyamba ngirie turehe kilo ko jute ndi gucoketie mubi witu nona kile magiki giothe by the grace of God kiama kiria gikire magiki ni DCP na uhoro wa East gutiri kindu ta kiu East na West ni mubango wa president kugeria kuona tondu ni aramenya gikuo ni githiuri oneka no ethairire ariki na ati convince andu abere na Meru na Tharaka gutiri kuma hindi ya Kibaki kirima kivutaga one njira ciothe kiamwe ni guthi no guthi 22 there was a bit of kiria tondu kwari na atongoria andu makuite na Ruto na Uhuru nake akiri oho na akiri na uge a bit but this time round 99%
ya kura cigaikio especially national elections na nyambe njugi uguo ni ndari mbere wiki igiri nini na hediria tuma break na ndagwa ni gugo uguo ha andu a mbere ni andu ega muno na andu othe acio ni a one time most of them whatever happen ni ture gwathire githogothanio kiu ni kugweta giari cia karau na ndakura ni ngai andeithia ona ngika kabini ciakwa cia Naikuru ni ngathie ku kuikira kabini Karisi giti kia bunge kia next year na ndakwira kuri ya tukona mbere na Meru na Tharaka cigakorwo the same ni ciakorwo guku mwitaga west gutiki uta west na east kirema ni giki na mugambo ni umwe araroga mwitiga senator atiriri no menye uri boss ko gire ni ndumentaga tuthio kahora ugu ndu ndakwira ina narche kugo mundu mangi mothe makuanga kiguthire ri na he kaundu auga ati uria mutongoria wako aragia horo wa Kidiki guti mundu menete Kidiki ni mwarimu wa bata muno athomithitie andu ingi muno sheria neguo na ni wakiri wa bata muno tutina thina na Kidiki as a person ni mwana witu wa kirima koguo ni politics tu atina thina nake no twauga atiriri Kidiki amurirwo he difference ya guthurwo na kwamurwo niguo Ruto onie Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua oru yani kumuthinikania ati no gwikie nja njoke appoint mundu ngi wa kirima aliuga alihuraga ruhi thaici professor Kidiki majiri mwarimu tocio na professor aligo othe mere toro makama blogairo muthenya ugithi page ya Facebook oine nio mare blogera nigi ndono urigi kuru deputy president ora blog akingangana na Gachagua on Facebook so ndenda kuga ati tutina thina nake but the point of the matter is kirima gitiratabura Kidiki ta deputy president wa kureplace Gachagua that is the point tume hau hekuria oria atiriri mubi twari oguko twanyita baru Ruto hindino arauga ni arahinyirio ni Uhuru kuma 2018 timu yetagwo Tanga twaruta bia citu twamuteithia gutiri ciringi atuheire 3.8 million votes cia kirima gutiri ciringi Ruto arutire niguo mundu ahure kura amuhure kura pure love okay tuigwa Ruto ni aroka ku andu makarara mena iratu niguo ntigacererwo mathaa manana aroga moguo gukiria the throat andu makahura ruhi aroga moguo kunywa tumai ni kungara andu makahura ruhi uguo niguo Ruto ari gutiri ciringi atuheire ngurie kiuria mubi na gaturia maru muno na andu agiko ni metigirite ngai makora mundu ni ahonokire kuma mathina maria mari ku 2007 leo ni atonya giti kiria twamuheire ni capture GSU na NIS na bia ciothe ni oya ciothe ni aruta kuria budget ni bilioni 6 cikagwa na mathanduku ageciria riu ri ngai ni ehere tu riu ndigiti-ini ndina mahinya mothe na tia ngaci cia yero na cia redi ati riu ni ngugura kura riu ngai ni ehera na mahoya riu ni nie the president andu ni mekunyona guthi ngangane ati riu ateithie ngahe andu bia karau majagure ona ngai ndari mwena ucio tondu ucio ni hinya waku wa nyama riu andu acio ni andu ametagwo wa Sauru Nebukadnezar thini wa kirikaniro kengohe horo aikoni dia utikindu wahire 22 ri who tells you mubi ati ni ukuhe mundu wa karau mbeca ati ni gwa guthuri riu ri method ino ri ya gwiciria actually uria president ya bangite arenda kuona kana bia ciake no imuteithie karau uria cia muteithirie mbere the 500 million uria cia muteithirie Emurudi Kill 500 million of course Marava Magarini kuria guthia kwetu na by election especially kuria contested arenda kuona kana bia hinya wa bia no muteithie na ndi akiuga atiri tuikarite ha umuthi next week Thursday ngai tu riwa rirathe kuma rucini thinashara andu maikie kura cikinye thaa 11 tutare tutangathe muthenya ucio niguo iguru riothe na thino ikamenya ni kuri ngai munene na hinya wa andu muthenya ucio Thursday tutigitie tu muthiko mugwanja niguo riri tu andu a Kenya monania atiriri mundu wa ngai wokire ugituragia maru tugikwenda for free ndungiuka na bilioni tigari ici cia maendeleo ici 10 billion bia fari iria ibangirwo karau ni 1b ndenda kwira andu akara umuthi uria gubangitwo next week o mundu ni ahetwo budget every voter iria bia cikagwa kuu kwanjia Monday night kabini rathira Monday right mathaa macio 48 mwimenyere andu akarau kuma Tuesday na Wednesday andu magoka nyumba yaku ukerwo nyita 10,000 cash o mundu abangirwo 10,000 iria makaneana muthenya ucio utuko wa muthenya wa Tuesday na muno utuko wa Wednesday withigikio kura niguo mekire Emurudi Kill wodigiririe twatongoretie maitire one night 200 million ndira gukwira atia kuguo ri andu akarau turamwira maundu maya tene
mweterere bia na wingi bado ici cietagwo in kind matirithi na mikondoro na kiyothe no please mumenyere muno mikondoro yo mwambe mumihoere mumikrensi muno ogo gutiaga pastor wa itura thie hoere mikondo ndwakomera mukondoro ugu ndumire kure umire kana umire ne bia cia thibitari waje kurwara leu ri though it's important na tugasi turi itugirire moko tururi ndungikirega tururi leu ni gotiri yaku igira moko it's good to cleanse them tondu ndungimenya kana itwarirwo ni nongorerie kiundu gia kuma kundu kungi we waje kurota utuku kana waje onage gasi kiruta mwaki ngwenda gukwira atiriri please ni very important karau turenda riri kwanja rucio thie kituo gia kuomuthi list ya andu aria othe makahura kura kuringana na register na njoke njuge andu aria marahakotwo makihenio kuma neighboring constituencies Naikuru, Laikipia, Nyeri, Murang'a ati ne magaikia kura next week last day karao please mukahenyo mukaheo deposit ya 2,000 ati ne mukaheo 3,000 tiga ikonoga guthi karao tondu please ikarago waku na thayu tondu please tiga ikuhenyo ati ne mugaikia kura uchawi uria wothe watumirirwo mbere ndugutumiko karao tondu ndugicokera uchawi maita meri maundu maya mothe mekirwo karao mbere Mumbi ni twamathomire mothe ni tuhingite mothe umwe yao ni andu kuma nja magaikia kura ucio horo ni muhinge koguo please hena andu mareru magibanga makirego ni mugathie ukaina gibandi number 2 heristi ekurutwo ya andu aria magaikia kura register ya hingirwo wepuru laicire kiwatho ABC ne go post register yo ai kuru ritwo ria kuritire hau ikara kwanyu muci ikara county ya kuru wira TV matokeo magithi na mbere na muico ni wega muno utariria hau please ni no nyende njugio wethi thigari nyingi muno hakuhi ngiri cigwitwo mbere ni igoka kuma mande na ifaru na andu GSU na andu na kigiothe na magunsi ma thirikari ndirenda kwira mundu wa karau o turia Ngai aturaga muoyo ino ni bara iria Mumbi ciana cia Israeli ciarwaga Ngai akiona ta mangihotwo ageitikia kindu gitagwo hailstorm na mbura bara ya mbura na mahiga ukaguteithia ciana cia Israeli no anyita Mumbi ndenda kuga uguo please ona gwakuru uthiukiirwo ni thigari igana GSU na magun uma gwaku mwathani akuteithio ukire nyanya wambe hoe uturie maru woe moko maku iguru ndakurora tugwathie na mbere this is very serious ino bara ni agi political na ni spiritual na emotional waturia maru ukira thie kituo-ini umekishwo ona kwina violence ya atia Mumbi no waikia kura wira witu ta kiama ni kugitira kura na gutara na gutangatha mucii wa baridi karauri ndo waka Bosco ni urarora Dr. Mbai Kaundu ndiramenya uri ugwiciririo horo Kamwira kiama mothe no ndikureka uge Kaundu kegio horo cio igi andu ugokira it is very spiritual na guka Mumbi ni tabara ya maumau haha riu nona maumau uria wari ku 19 kiria I'm telling you karau ni maumau ni kiroho ni bara ya kiroho na ya Ngai na Ngai uria piu uria Ngai uria tuhoyaga wakirikaniro na wakirinyaga citukane cio ucio no ututeithia thank you Dr. Mbai riu no aririe Bosco riu reke tuke hari andu aria othe mathukirwo gibarua giki agikorwo ni ma CSS ma PSS ma abugi aria makoretwo makiriuga ku mwena wa karau na hena besha mathukirwo of course na nimeretwo madeliver ni President William Ruto kugithie ate UDA ni mahotwo ri na ndukogete atire na uhoteke kutondu we don't know anything can happen no ithie mwena wa UDA no ithie mwena wa DCP no ithie mwena wa Jubilee na icio ingi kugithie te UDA ni ahotwo ri undu uyu gakorwo gituma ndomereri iriku kuri President William Ruto in terms of mwihoko wake kuri atongoria aria ena thirikari ni kuma kirima-ini gukorwo makiuha muingi mbere ya 2027 moke mwena wake Gicokia kire kiu 1 second tuna comment ugo Mbaya ugo borwa emotions uyu Mbaya is a very good student wa mutongoria wake wetagwo Rigathi Gachagua kwendia guoya emotions religion mandu monthe kwi andu to niesi that what works in politics sometimes na emotions ira tarukire makirenderua ni okora Rigathi Gachagua ni mavetanirie na William Ruto arenda ugo mavetanirie wana Ruto vetani na William Ruto as kirima no we no aria wega muno akiaria na statement yake na muthikiriria ria tukwaragia boro wa Mount Kenya East areta andu a Embu na Meru arauga acio andu a Embu Meru na Tharaka yani uria meraga Meru ici
Runi ko kireta te thina. No ugaga Meru ici. Ya giko ni a west. Niko matwetaga. No tutie kuvenania. Ruke na kwira ndira kana akwira ugwa statement ugwa meruta. Gwirire ria turaciria kura twetagwa andu aitu. No kura ciake. Anyway, nego metanaga. Anyway, that's not the issue. Kama ndakurunga ico rivo. Mandu my emotions. Riu ora kubana ni atiriri. Kithurano kia Orkarao DCP yeterete gucindwa na igacindwa niki igacindwa ni tondu woguo rona uyu akirugaruga akiaria noguo Rigathi Gachagua arugaruga akiaria Rigathi Gachagua wa mbere guti undu aragia ageka agacoka gwika true of us niki Rigathi Gachagua batakuga yani kanywa ka Rigathi Gachagua ni karagia muno gukira uria avangite maundu Nango demonstrate na maundu maire mathatu. However, ukiaria na andu akuru gukira ri ukona gitio kidogo tondu ndwetigira irumi. Rigathi Gachagua riria akwaria no aragia na evenya gukira maundu maria planete kiute kirumi. That's a fact. And I can demonstrate. Wa mbere augite aka announce kwende augite aka announce kwe announcement augite aka make last year around December. I'm postponed to January. He didn't do it. Ndorano? Announcement kwenye Kiama. I am over wa Kiama. I can put you to that story ya Kiama. Story ya Kiama no amendire almost maita mathatu. Aya, also Rigathi Gachagua no aragia maundu tarua kauga akaria tu akathondeka siasa we aso akauga akakinya Nairobi akauga twekuma next week turenda ciama cionthe ite cionthe cia Nairobi twaigusana na Kalonzo Musyoka ni cia DCP. You know? Na teario. The other day we just saw makiaria makiuga Kihanga ara support Kalonzo akauga tegu I mean kwaria maundu mutehe gusana na andu no reno kangu kuvesa ngerekano na maundu mengi muno wekaga guo nimenda kuga hu maundu megie kura cia Orkarao ningira muikia wa kura wa Orkarao kindu kia mbere aikie kura athinje na kaugi ni tondu meri atigara less than 1 year either ni athie na mbere gusafa kana atetheke niki angakora thirikari no nira muretera maendeleo let us assume thirikari nira muretera maendeleo na nira atuika irareta either nundu akithurano kana tondu akithurano ara avenererua maume thirikari ira manengera maendeleo mareta mungethaniro nguve mufano ngedirio voro wa Karau Embu thini wa Embu the 4 sub counties cia Embu 3 members of parliament makora memwe na wa thirikari uyu umweta wa Manyata wetwa Mukunji ndakora thini wa thirikari na andu wa Manyata where I want to be a member of parliament they are really suffering niki tarura isi rira ukite on Sunday andu acio the 3 members of parliament marokire marereria to barabara twao na kendrive yariririe barabara cia andu wake na nimbuga anga ugatiriri akorwo athurirwe we mutongoria ku represent andu na umane ati katiba yo yugite gutimuru tabati kuya maendeleo as long as no mwathurire mundu iyo ni thiori kora ikaratathire over the years na nginya mundu tuli maendeleo magagwa kuringana na bia itieganaga rionthe maendeleo magagwa kuringana na mundu uria we aligned na thirikari niki oko we aligned na thirikari it's very easy nyoka vorera PS kana CS ukienda kurumiriria kesi gaku it becomes very easy na we ringi withagira within that government system tigaru budget ire kwembia cio ka through grants kwembia cio ka through partners ukethira mundu we aligned na thirikari it's easy to get this development so the thing is taruna kwa example ya Manyata nie taruni arogama gitikia mujumbe Manyata niki tondu nirona andu aya mathurirwe na thirikari imwe ya Kenya Kwanza ya UDA masoka maruto thirikari maraviro mpango wa kando na ukaruta we ukauma mucie we muciari wetha wa ciana ukathinwa mpango wa kando ciana ciumiaga runio ni andu a Manyata ni maraumia and I want to say this ni wega kuthuraga atongoria mena umundu ugu ni augite na kuthuraga atongoria mena nginya maono ati tondu tarumbia cia NGCDF tondu teko cieganaga nie nirenda kwira mundu ucio ranthikiriri wa Manyata ni mwikaru nja ni na partners kuria US na Europe ati no anthie beyond bia cia NGCDF kuleta partners makathondeka mirandi no ambali nya na corporate na banki na andu arengi makareta mbesa kana mirandi ya CSR thini wa constituency kene agire kugatiriri wana andu ama Orkarau ni mathure mundu creative te mundu tu ate ukwi limit wauva mwe ugu kiuri kiura uretio voro wa raisi kana outcome ya gite kiu kan go either way anyway as you have rightly said tono nenga yo vesa na kandu ite note
behavior na mitugo yo andwa mongetha no mene okole or karau they are preparing for a proper defeat na outcome ya kithurano kiria ni kuonania raini ya tuthiete thini wa kirima atoneka nsi open just wa mbere karau ri ni gakoro ithihirisho kana kuhura muhuri uri andu akirima marikanitie na President William Ruto ni example warm up ya next year mbere no thine onanirie you know atiriri ya koro ithihirisho yo uri akirima kirikanitie ni contest ya William Ruto na Rigathi Gachagua as a party leader for DCP iyo ni oma ni political is a political contest number 2 hindi ria uraigua Mobi hari andu aitu matharikirwo mukawa wa Royal Gardens andu aitu timu ile yagite ya advance ya technical thaici he mundu umwe wa guthirwo muno mutwe scan yekwa kioneka ena bleeding AICU heda andu matharikirwo makiya thimu citu ati niguo mathi mageti data ici yuri mathire kuoya kuri andu aitu ri icio itikamakie OCS uria wari karau aragi uguo turaria arutirwo overnight thigari ciothe ciaragio guturaria ni cieheririo karau police station cikireho ingi cia community imwe ciothe no tukauga atiriri ni turi ngai munene na maundu macio mangi mothe uri ungi nini no nyende kuira andu aria othe marauga ati ni magathi mauge matui kwandika iyo ni strategy iri ingi sheria irauga ndungithi na andu makiria ya andu eri oko ndu ikwandika ni manane twakona mobini we kwandika ati ni guthi uthi wikirie mundu kura haria uthi unengero bianja ndenda kuga umuthi we haririe tondu is only one person na niguo sheria rauga na twinga ngari kumikishua uganga wa mbere ndugucokerwo kuria wa gatatu ni ndenda kuira andu aitu gutire mbica ukahura thiini tondu gwathiaga atiriri ukauga ni ng'ania ukahura mbica wona ni mbica nja ukaheo 3,000 guku ni ciambatite ni 10,000 mundu umwe niguo mabangite turauga atiriri mipango yo yothe ni turamimenya wa muico andu amaheo tutaruri na itinga ici ndironie cia thitima for the first time ri na gasi ri mumenyere muno gasi icio na itarui ni ngwenda kuhoya atiriri mugithi gwikia kura mwargia gwikia harakari cokai haraka muhithe indo icio ciothe mucihithie miciingi kuria muraheirwo tu ni kagirwo tondu kipipiri gwathire na mbere itire cieke tutu ciari political ciothe ni ciagirirwo miti yothe koguo muhithe to gasi tu muthenya ucio tondu andu acio ta wiki ta thiku ithano uguo matigacokere no ndu wa ruo rwa gucindwo that is what I want to tell you njoke njuge this is very important please heka undu turamenya uria kuria kungibangwo ni thirikari yumirie bara to ni maramenya tha ici we are at about 87% kadi twa UDA na 10% na regi maganite 3% niguo riri no marehe kabaharo uguo confusion ni yo yokari koguo leke andu mamikishwa ona mathi ukiru ni borithi gana rimwe kana ngiri igiri kana maguns mundu ni athi aikie kura kwanja ikia kura na ntu wako tukimenya no utaikitie kura neku andu ari the priest da guthaitha gibande ni kindu sacred tiga kuneana gibande whatever the case tiga kuneana gibande leke uthi na gibande gyaku to nikyo gyakia kura na mutikahenio ati gibande gitikahijika haria gibande ni gitajika na twatumira register area eku original register as at April mundu wothe urahenio baadaye ati ni mwandikithie karau gutie kiuta kiu na tukambikishwa ritwa rigetagwo openly na mundu akamenyekana wa karau koguo ni ndenda thayu leke tuthie Thursday tulike kiundu kiu tweherie siasa cia bribery for Kenya ciako ciathira niguo ndura meciti ni mai koguo next year mobili tulikirie maundu macio karau oro wa bribery ya voters oro maundu macio mothe magutirikiria andu na gutirikiria maundu ma megwika ni turetikia ngai uria munene ati ni tukahota giti kiu na very huge margin nene muno gutiri kindu turenda more than 10% ya mundu wa UDA ni andu ake ore aheaga batari hau very few percentage tuthi tuonera tuguthi na mbere karau niyo yetereirwo ni andu othe na ithuĩ tutirenda funjo na ndenda kuga ringi ithuĩ ta kiama kia DCP twina thayu turenda ndu tumathi mahure kura ni twina kiama kia UDA matige kurehe ngui karau ongo andu ni ahose ni metikire Bosco ngirekereria very simple icio ni propaganda ena cio tondu one question Ramira atumirwo arera andu mamevire ko kana makaruta wathami makonja rami maiga nyomba so that's propaganda ruko guo mandu mothe arari na propaganda no ngiuga ati maendeleo mau taru mbere north kwa thoni kile maendeleo mengi muno na thaino ni kwa transformer kisho cirarutirwo ciratoroka ro gutie na transformer ndute in fact kwena 8 transformers mbere north na thaino kora virirwe mother to child hospital level 4
mbere no ya 1 billion andu acio no kamara virira maendeleo so nengiuga atiriri mundu guonthe we orkarau urandikiriria ndakavenererue kwiragwa na kithungu a bird in hand is worth two in the bush. Thirikari thaino kera mava maendeleo nitono ni mendete na ni kuthina mbere kumva maendeleo watogo mbere no thira na kwera yathina mbere kumva maendeleo kira ningiuga ni atiriri mundu we orkarau ni athime na kaugi arorie mundu ro wina ugi ungivatha kumatongoria mundu nyitithanitie na thirikari nigetha mavathe kuthia na mbere gutetheka rio tumita runa vesa na mufano na nginya kuria gwetumanya tani arugamane tondu ariri mundu ndangivota kukuthurwa ni andu atiganiria andu acio athi mongethaniro acoke anje kurira maendeleo manje kuthondekwa ni thirikari akiuga thirikari atekera mukanyiriria nie nengiuga going to 2027 muikia kura ni akurehe mugi tutikathure mundu nondu wa emotions ati no ni mundu wa ukanaga singo matha yanga tono rugamire muno tondu anga ndai na mbia just listen to the person na undu uria uthikiririe mundu na undu uria kuvata gwikira andu no ndeto cia karakara just anona tongoria mena karakara ni tumezira ni maroneka kwoguo tumenye mutongoria wena karakara wena irumi wena maundu matangitethia mundu na ciacio cia kurumana muno ititethagia mundu athuragwo nondu wa kurumana wega urarumana wega muno tikio thuragwo kamwico ngirikiriria andu a United Opposition angikora ni mevariritie guruta the president William Samoei Ruto mevange sawa mundu wendetie nguku akambata all the way miaka yonde erutirite ugatwika raisi acinda andu mena deep state mena maundu mara mothe mai namo thaino agitiri makamurutira ku na nginya thaino te atuve presidential candidate wa mathithite marathitha tavangie kai mukora ni mega nomination matuve presidential candidate tumenye mbivu na mbichi kana maelinda restangency okay thank you Bosco ukirekereria kigo kia muthia tutambae kia muthia undu wa mbere ni ihenya muno hindi ya Kibakiri ndwathia guturia maru uria uga ati niguo ne maendeleo gutiri mundu wathia Kibaki gwitia marua ma kwandika arimu gutiri kitu kiri agathia kona Kibaki State House number 1 number 2 maendeleo magiko magikika throughout delivery Kenya ngima kumaturukana everyday gwithurano kana gutari ni kugeria kubribe andu no to igoti rituri nona no kurikana mbeca cirahurirwo makonia 6.3 billion ni cicio ciratwarwo ni kanya kao reke ciuke ni kiura kindu no nyende kwira andu akara tafadhali wacamania na mbeca icio ni ciguka no menye ni igoka ni wega niguo riri waciona ndugamake waciona korona courage ya Ngai kuoya mbia na matirithi no gwakinya ni gwikia kura ikiria kura candidate wa DCP ni ukorwo wateithia ruriri wateithia bururi na weteithia na watuheithia gitio ta ruriri wa kirima koguo that one will happen money will come no itigae ukuruta jana kingi othe maundu macio mangi mothe ma intimidation na kingi othe na borithi na andu ucio othe kindly stand firm andu itu akarau it was the larger Kipipiri 1995 koguo kauroho kau mau na ukipipiri keho eko karau tigai mutigatureti down we are looking upon you ithwe he kaundu kamwe gakwo tugaikira andu guoya ati no kiiwo ndenda kumwaci watirio muthi ithwe kutokuma patirire witu rigatwa gicagua timu citu ciothe ona iria cie haha na iria cie ground gutiri kura ugaikia imoguo iyo ucio ni gwira witu kumikiciwa kura iria ciaikio ne gutire mundu wathi kuganga assisted voter gutire kindu gikahapeni gutire PO gakorwo na kura icio murerwo ati 50-50 o PO aikie gutire ruto cio gekeka kuria thiini kura iria ugaikia nicio tugatara twagutangathira cikinya thinacara no akona matokeo maitu tondu ndeithio tugatoka tugitara koguo asanteni sana andu akarau twitikitie Ngai munene reke kuhorere handu ha maundu mothe twaria ma next year reke twambe tureke na karau twarika na karau andu makaheana itio guku Ngai aheaga president Mobi chance president mwega aguteithie kana mu Ruto atwaheirwo Ruto niguo ri tuthome nake tasa urone na Nebukadnezar mutaramu wa utonga kiama-ini kia DCP oro hamwe na mundu gwitwo Bosco Mutegi uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti asanteni sana ni gukorwo hamwe na ithwe no ni mwandengerio muthe thengio muno makiria ni wega ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe tuthiete wega muno makiria guku gwa Kameme TV no mbere ya twikiritie oro hanini na rugambi rwa Kameme TV no wega nguririkanie o rege ndumiriri haha courtesy of Autogas hihi thogora wa iguru wa maguta ni uraguthenia kana ni ukoretwo giguthumbura kana we ndereba wa taxi matatu kana wa utwarithia ngari yaku kiumbe Autogas ni moe ruo rwa thogora wa iguru wa maguta koguo ni wega ukorwo gitwara ngari yaku Autogas conversion center muthenya wa umuthi kuria Githurai 44 station
Kafati Station, Kafati Plant kuria barabara-inĩ ya Thika Road, na exclusive offer wauga wĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩno gwa Kameme nĩ gũkorwo gĩtugwo na gas full tank ngari yaku ya convert wall rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas ta Autogas Kayole, Autogas Kafati na Autogas Northern Bypass akwina Kamakis kana gwa Autogas nĩo Ola Buru, Ola Pangani na Ola Ngong Road, na ukoragwo kihonokia up to 60% ya thogora wa maguta, na 1 liter ya gas nĩ ciringi 105. Ogwo nĩ wega ugokorwo gĩka mathabu mau nĩgetha ukorwo ukihonokia mbeca na nĩ marakunyitithania na financial ukarihaga o kahora kahora. Nĩ wega ukorwo ukihura thimu namba 0800 720-995 kubook session yaku. Jokere na bell 0800-724-995 ukorwo ukibook session yaku. Autogas powered by Proto. Gather muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tuthiĩte wega muno makiria nĩ tũgũkorwo tũgĩkiria oro hanini na rugambi rwa Kameme TV. Wona twacokereria rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia gia hanini hena ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩrĩga gũtengemanio bunge-inĩ ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kũgitĩra athuri na atumia a ndigwa. Nĩ tũgũkorwo na amwe a anyiti itemi arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩhĩtũka bunge-inĩ. Nĩ tũgũkorwo nake nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithio maingĩ megiĩ watho ũyũ nĩ kuga atĩa na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithia athuri na atumia a ndigwa. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria.
Ioro wanogothie kuria guthie besa besa bodigo nositume wicirie umone ngoma besa besa gatungu nositume wicirie umone ngoma Mondi gwara menwa ne burora ati tondu ndari besa ni mutheni arageria kumuherera akaruga na iguru toyo warumo neto ni ndung'u agateng'era tondu niaramenya ndung'u ena mbia besa besa gaceru nositume wicirie umone ngoma besa besa kegia nositume wicirie umone ngoma Sirioro wacia igatwika mai ni aicagorire tarokaga nganyitwo ni matarania gugathera besa besa kamaru nositume wicirie umone ngoma besa besa wamumbe nositume wicirie umone ngoma Jokagira tene uratete Rĩrĩa marateire nyina Ngai icarie ndainyitanga ya igathira Gĩcoka kũgora nguo nĩ ndarũku akamũira ũrithetie iraka iratũ nacio ningĩ TV thĩinĩ wa Arahuka Rĩkĩratha tuthiĩte wega mũno makĩria nĩ twakorwo tũkĩrunga merĩ matatũ megiĩ ũteti uhoro wigie kirima mbere ya githurano kinini kuria mwena wa Olkalau kiumia giukite na ona muno makiria githurano kinene gia 2027 no riu ni wega tukorwo tugicenjia gia hanini tukorwo tukiaririria ndeto ege egie watho wakorirwo gitengemanio bunge-ini gwiciria ni mweri-ini wa gatano na wigimainie na gukorwo ukigitira athuri na atumia a ndigwa hiria makorwo ni maundu maritu uhoro wigie mawatho na mau mothe ani tigiende muno makiria korwo ugicagira thini wa direct iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthe tutikite muno gukorwo na Geoffrey Kinuthia Apollo uria ni muthuri wa ndigwa koguo uyu ni undu agereire na ni akuruhanite muno makiria thini wa watho uyu mutaratara uyu ona watho uyu gukorwo gikinya bunge oriri urathie na mbere gukorwo ukiariririo bunge-ini no wega ngorwo ngikuririkania ati watho uyu wakorirwo gitengemanio mweri-ini wa gatano ni mubunge Otiende Amollo uria urenda gukorwo ugithondeka mawatho mekwagirithia miturire na miikarire ya athuri na atumia a ndigwa gutimirigirira ni makorwo makiamukira ihoto ciao na njira iria yagirire. Good morning bwana Geoffrey Kinuthia Apollo, horo waku? Ni mwega muno, horo wa rucini. Mwega fiu uria kwa? Wega. Yes. Na ni ngatho ni undu wa gukorwo gikaro-ini giki na kugia na mweke uyu. Ndukigeithie mwiriri wa Kameme TV mbere ya tuingirite thini wa direct umere umite ku na maundu mahana tia kuria umite. Thengiu muno. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Kinuthia wa Apollo na njiarĩirwo mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kabuku itũra-inĩ rĩa Limuru ndi mwana wa Kihinganda na aciari akwa nĩ mahurũkire mĩaka ĩhĩtũkĩte. Gwitũ gũtirĩ na ũru na nĩ tuoka wega na nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũramenya ũyũ nĩ ũndũ mũritũ harĩ we gũkorwo ũkĩarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua ni tumenyerete andu aingi ni mamenyerete gukorwo makigwa atumia a ndigwa no ti undu andu mataukagwo na ihenya gukorwo makigwa athuri a ndigwa na maria makoragwo makigerera tatutaririe hanini na njira nguhi muno karugendo kau nigetha tukorwo tukigira thini wa watho uyu. Riu no wega muno na uguo wagweta ni undu wa ma ati maita maingi riria
andu mekwaria horo wa mundu utigitwo mundu uria wonekaga ni a lady mutumia no ni kuri na undu menyete thutha wa gutigwo ni mutumia wakwa ati ona athuri ni makuagirwo na ni twahikanitie mutumia wakwa ihinda ria miaka 9 na ntwarathimitwo na twana 3 kairitu gatigirwo kena miaka 6 riu kena miaka 8 tondu ni miaka 2 kuma mutumia wakwa ahuruka kahi kena miaka 6 riu gatigitwo kena miaka 4 na kahi kangi gatigitwo kena mwaka umwe na nuthu riu kena miaka 3 na riria kwahanikirio guo yari thutha wa ndwari nini muno mwaka wa 2024 mutumia wakwa turite ena ugima mwega wa mwiri na gwikinya ati ni anyitwo ni murimu na twageria kuhurana muno na uhoro ucio wa urigitani gwicoka gwikinya uria gwakinyire mweri wa 5 mwaka wa 2024 na riria kwakinyire ndeto yo ni aikara uguo niho riu ni ndamenyire ni ha ndekora tondu mundu atangikorwo ekirite kiratu-ini ona mwiroreri uria uratwirorera rucini rwa muthi hatiri mundu ubangaga gukwirwo kana kwihaririria koguo ti ati ni undu mundu akoragwo envisionite ona andu aria makoragwo riri ndwari itindikitwo mundu atindikitwo muno gutiri mundu wiharagiriria no gwakinya uguo riu niho riu nduma ingiraga na mundu akanjiriria thabari ya muturire wa gutigwo na ni thutha wa gugikwirwo ni ndanjirie gucemania na andu na ni menyete ati kuri na andu andigwa maita meri kuri na muthuri utuaga matua ndikwenda guthie na mbere na njira ya kihiko na kuri na ungi iguaga uturo wa mundu eika ni muritu na nema ni uturo muritu waritu hoguo ugakora riu mundu ni anjia gutua matua hena mundu gutua na ihenya hena ungi uguikaikara na hena ungi ukwenda okuhuruka uguo na ni njamanitie na athuri karundo ni ndanjirie outreach ya gucemania na andu tondu ngoragwo ndi pastor na ni ngoro yakwa ni andu ngianjia kuthie organizations citeithagia andu na hena organization imwe itagwo Come Together Windows of an Orphans Organization na ni koragwo na outreach muno iyo focusa muno na atumia andigwa no ndathie kuingaingira ngikora ati ona kuri o athuri mari mibango-ini iyo koguo hau niho thabari yakwa ikoretwo tutaririe ona we wita mundu kiumbe na ona athuri aria ucemanitie nao aria makoretwo makigerera maundu macio and pole sana ni undu wa maundu mau moritu maria muthuri ageragira atigwo ngurani yamo na ngurani ya mutumia atigwo in terms of kurera ciana maundu mau mothe uria society mukuaga maundu mau mothe kiu ni kiuria kiega na reke ngwire urito wa mbere mundu ekiumbe tondu wamba kuguthwo ngundi ya meciria ota uria ukoraga ati ni gwagia kuma na thitima ciora wa mbere ni nduma ukarigwo ikinya riu ringi riakwa ni ririku ni ndirari na mutumia ni ndiramenyerete gukorwo na mundu tuguteithania nake ni ndiramenyerete kugia na mundu akorwo ni itua turorania meri na undu uyu no uyu undu ucio ungi ni kindu ta financial ugakora ati riria urari na mutumia kiondo kianyu murekira muri eri riu no arengwo guoko kumwe watigwo na guoko kumwe kiondo kiu ni giaku utirithie undu ucio ungi ni ureri ugakora murakirera hamwe no atigwo na twana no muhaka wiyuria atiriri ciana ici igukora atia utiganu umwe munene ndorete ga lan mobi wa mutumia na muthuri especially hakinya ni ureri ni ati muthuri he gacuma karia twarutirwo kau gekirirwo mutumia gagukorwo wina nurturing uhoti wa kunacha ciana ni gacuma gakoragwo ke important muno gakuririkana no agite na ciana gakurumbuyagia ciana na hau no nyende kwariria muthuri wothe uranjigua muthenya wa umuthi especially ono ucio utakwiriirwo tondu ni mukwirwo mutarajiwa tondu hatiri mundu ukoragwo akimenya ngwire ati ni wega wiguithanie muno na mutumia waku
na ciana ciaku ukamenya ciana ciaku ciukiraga ri ithomaga ku maundu mao mothe kuma Jumatatu nginya Kiumia makoragwo mahana atia tondu akorwo ringi tondu kuri kwina ndina nginya arata mutumia athire kugia ciana kiingira maternity mwana akigeo mutumia ringi akihuruka mwana agitigara ndui nginya mwana ucio aroragio nako riu ungikorwo wi an absent father kana muthuri takoretwo wiho thabari yo ni koragwo nditu muno na niho kora nginya meciria ni matindika mundu na njira nene muno undu ucio ngi ni nani wagweta ni uria society ikua mundu ukarorwo riu we ukoneka o to uria wiguaga atumia ndigwa mundu ni arayatuika ni threat ni wire kuirwo maundu maingi muno maundu we mwenyewe nginya utari na bata namo maundu utari na meciria mamo ugakora ati society first of all ni akulebo walebo watuika labeled ati ona ndungiona mundu mungiananiria nake na actually kiu ni challenge imwe nyonete nene muno ugakora withdraw arata magakweherera mundu onekaga ta ni ta disability afio so stigmatization ni nene thiini wa thabari iyo thegio na nitugukorwo tukirikira thiini wa ndereti ino muno makiria thutha wa kahinda gatari kuraya mbere ya twikiritie no wega ngoro gikuririkania uhoro wigie autogas agikorwo hihi thogora wa iguru wa maguta ni uraguthenia agikorwo we dereva wa taxi matatu okana utwarithagia ngari yaku kiumbe hindi yothe wekira maguta ukoragwo ukihuthira besha makiria mauria ufangite ihinda ria gwithemana na thogora wa iguru wa maguta ni wega ukorwo ukigarurira ngari yaku wa umuthi ihuthire gas ukihuthira gas ya autogas uhuthagira mbeca nini na ukuhonokia ginya gicunji kia 60 ya bei ya maguta lita imwe ya gas ni ciringi 105 na ta imagine mbeca iria ugukorwo ukihonokia weka uguo ningi ukamenyerera engine yaku uguo ukanyihia thabari cia garage uconvert gari yaku no uthie autogas Githurai autogas station Kabati na autogas plant Kabati ni marakunyitithania na financial ukarihaga o kahora ni wega ukorwo kihura thimu namba 07 joge muhera namba 0800 720 jokera na beo 0800 720 nigetha ukorwo ukibook session yaku courtesy of Autogas powered by Proto. Thegia muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe tukuhumuka oro hanini na wona twacokereria ni gukorwo ngingetia imwe cia ndumiriri cianyu ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũra mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndukamake. No family itete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao
rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makigerera rũkoragwo ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre Rĩkĩo kinya ndatuĩtua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ Wanjiri ũrenda andũ anyu rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndĩrenda ũmũhanga nĩ cũcũ wanyu. Cio nĩ cũcũ wanyu. Nyitanĩra na niĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV tukĩrunga maũndũ maiganona megiĩ mũtaratara wa kũgitĩra athuri a ndigwa oro hamwe na atumia a ndigwa. Nĩ watho wakorirwo gĩtengemanio mbunge-inĩ, nĩ watho ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo ũkĩarĩrĩrio tũgũkorwo tũkĩmenya harĩa ũkinyĩte na ũũ nĩ kuga atĩa kũrĩ andũ aya hihi ũrĩa mĩtũrĩre ya athuri aya na atumia megũkorwo arĩa makoretwo magĩtigwo ũrĩa hihi mĩtũrĩre yao ĩgũkorwo ĩgĩcenjia watho ũyũ hihi ũngĩkorwo ũkĩhetũka mbunge-inĩ. Na twĩna Geoffrey Kĩnuthia Apollo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũthathaũra na nĩ mũthuri wa ndigwa nĩ akorwo agĩtũtarĩria karũgano gake na marĩa akoretwo akĩgerera. Nĩ wega mũno makĩria Geoffrey Kĩnuthia nĩ tũngĩenda tũtaũkwo ũrĩa wakorirwo we involved thĩinĩ wa watho ũyũ. Tũramenya nĩ ũkoretwo we involved harĩ kũrutithania wĩra kũnyitanĩra na atumia arĩa matigĩtwo hamwe na athuri arĩa matigĩtwo, but nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya wakuruhanirio atĩa thĩinĩ wa watho ũyũ na nginya gũkinya harĩa ũkinyĩte. Thengio. Rĩu ũguo wagweta na nĩ ngũgwetete atĩ ndagĩkora nĩ lose mũtumia wakwa ngoro yakwa ĩkĩmove kũrĩ andũ arĩa mahana ta niĩ, tondũ nĩ ngũgwetete atĩ gũkuĩrwo ti itua mũndũ atuaga nĩ gwĩkora wĩkoraga, na wakora rĩu mũndũ agĩthiaga kũrĩ arĩa mahanaine. Na ndanjia kũingĩra matũra nĩ thiĩte Outreach Rally, Nyeri, Gatũndũ, North na South, forums icio ũguo cia kũ-empower na kũũmĩrĩria arĩa matigĩtwo both athuri na atumia. Na mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 mweri wa gatano tũgĩtwo andũ maiganona representative athuri makwĩrĩirwo, atumia makwĩrĩirwo na ataaramu ao kĩwatho, nĩgetha tũkorwo twĩ handũ tũkũrora mageca kana mathenya marĩa mekuo thĩinĩ wa watho magatiga mũndũ ũcio kwĩrĩirwo agatigwo atarĩ mũrũmbũiye. Na mathenya mau nĩ marĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ muonirie atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũkuruhanio thĩinĩ wa watho angĩkorwo athuri aya we na acio angĩ na atumia a ndigwa nĩ mũgũikara maica makinyanĩru ta andũ arĩa angĩ hihi na kĩhoto kĩanyu nĩ gĩkũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra atĩ watho ũrĩa twĩnaguo thaa ici, na ndiraria ta mũtaaramu wa watho no ta mũndũ ũkĩhutanĩtie na bill ĩno, nĩ atĩ watho ũyũ kana katiba identifyaga andũ mũndũ ta mũndũ ũhikanĩtie kana mũndũ single, gũtirĩ na mũndũ ũkwĩrĩirwo, na
gukorwo wi muthuri kana mutumia wa ndigwa nduri single tondu tigotigana utiganite na mundu waku ati no mucokanwo ni gukora akorete ati mundu waku neherete riu koguo hakagia na ithenya ri ati gutire na andu mara recognizewo ta widowed persons no married kana single undu ucio ungi ni atiriri ati katiba ni iraga haki kona ku provide haki specific ya mundu ukwirirwo haria iraiga atiriri ati mundu ukwirirwo kiugo kiu gikaga na ni kiugo very very important tondu wathie thiini wa watho riu citagwo loopholes thiini wa watho na nikio riu bill teno is very very important nigetha ikorwo categorical tondu nie na hihi muru wa maitu no ngorwo na dispute na seek intervention ya watho ndathie watho-ini akorwo hihi ni wa mubiva tondu hatire handu kiugo kiraiga atiriri mundu niki ni mukwire na ici nicio provisions iria iraiga ugakora ni ningi kwina watho ringi ta wa succession okay ucio wiho no riu ugakorwo atiriri succession again this straightforward kuri process ya mundu ukwirirwo kwi succession ni ringi ta riu ya muciari ehera inheritance no ku inherit mundu wakua muthuri kana mutumia tondu kiria tuona maita maingi ni atiriri undu wa mbere mundu akua ringi mutumia wakwa akua na hihi turari na indo family yake gikorwo ina hinya ni meguka matake over kana ukore mutumia ndahikitie ndahuruka tondu nie ndiragitagira kihoto giake andu aitu ni meguka mamutunye kihoto giake so hatire na clear path ya succession wacoka ugakora atiriri gutire na dedicated institution ya ku apply rights icio watho cio wiho ri gutire ugacoka ugakora kindu ta riu maundu macio ni theory iho no riu in practice hatire watho urarumiririka na nikio bill no na fata muno nigetha ihote guka kulenga maundu maria mundu akwirwo meko mugitira ucio watigara na ciana tondu to mundu we kiumbe niwe na ciana iria maragite hamwe na turario horo wigie atumia na athuri equally koguo ni kuga watho ni ura legalize term iyo widowhood yes riu nirio ihoya ritu inene ati hakorwo na recognize widowhood tondu ungirora taru even worldwide ni kuri international na tura celebrate June on 23rd International Widows Day no hatire kindu ta widowers a man is not included but kwina makinya turathie also tukinyite nigetha twanjie ku recognize ta widowed persons tondu mutumia ni akwirwo na muthuri ni akwirwo na reke haha ngwete atiriri muthuri ni athuri ni mageragira a lot more than atumia tondu ni ngufoco ndakwirwo I'll be forced to mask nyona nie ndi strong nyona nie ndira gerera bara icio ndiri na ha go vent out so turathie nigetha riri muthuri na mutumia na reke ngwire there might not be many cases cioka in the limelight no kuri athuri mageragira maundu magutunywo ciana ni kuri arahikanitie magutunywo indo iria marethaga magutunywo ringi nginya mucie maundu mau mekuo na riria twathie ground tucemanagia na andu mararira agakwira ndari na kena mutumia wakwa agikua riu ndariu ni undu woguo riu koguo watho tocio ukauka kuihuria a gap teo iho nituge for instance Geoffrey ate mundu god forbid ni ate atumia teri for instance kana mutumia ni ate athuri teri hau naho kihoto giake no protected in terms of the widowed ndakorirwo the widowed agikorwo ni tuge 2026 miaka igana ona nida in terms of process iyo ni wahika ringi kana ni wahikania ringi na reduction ni weshokera ringi for instance ni ugitiritwo no ni twambiririe hari atiriri legally we widowed ni wahikania ringi watho
hau urauga atia twambiriria hau mbere ya tuthiite hau hage riu ri na nä kä å ria kä ega må no na actually icio rä u nä cio challenges iria ciĩho kä rä a tå ngiuga nä rä rä nä kå legitimize gä kuo tondå kä rä a tå roria nä rä rä atä tå ngä tua kå kå rania nä ndagå ra ngari ndaiyå rä a mbere ndarä ho nä insurance ngari ä yo må tino tondå rä u må tino ndå kä rä njamba na ndå ngä girä rä ria ngari yakwa ya kerä legitimately ndakorwo no mutino wa ici ndaiyå rä a kerä kana hihi ndagä na accident rä a kerä rä u kä å ria kä rä a tå rageria kå ria nä kä o tå rageria kå cokia na watho nä atä rä rä ngari ä no ya kerä nä covered na niä no njuge nä covered tondå wa rä rä gä tå mi gä aku gå tuä ka insured rä nä getha wagä a na må tino å rä hwo githä tiguo rä u rä na nä ho kä ndå kä rä a nä mithi rä a ä koretwo ä ho gå korwo magnitude ya widowhood igakorwo icoketio thĩ mũno atĩ tondũ nĩ wa hikania rĩu wa lose ya kerĩ na hatirĩ mũndũ na niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ do not choose when or how nĩ woka wa kora mũndũ ũcio nehera so yes nĩ kwagĩrĩire na kĩhoto ona ũngĩhikania maita 10 in the sense of legitimate uyu ni gukua na hihi tiwe uraki you are not the perpetrator no ku happen kura happen ukuo mundu kihoto giake ni kiagirirwo kugitirwo na njira ciothe na you are right kuri na andu mana kuithia akahikania ringi na agakuithia o ringi mundu ucio ena haki ya kugitirwo o ta mundu uri ungi o wothe of course ndiria tukwariria maundu maya hena maundu maingi mokaga hakiri-ine tondu twanaigua horo wigie insurance claim mundu gakuithia mundu kana gatuma mundu oragwo nigetha kiate a claim hindi iria turaria horo wigie kihoto na marihi in these terms turaria horo wigie gikorwo ni succession ti horo wigie ati ni urarihwo kindu ni thirikari because you've just lost your loved one no hena ndo makoragwo me malicious this is not an insurance claim koguo ndura claim kindu kuma kuri thirikari kiria urenda ni kihoto giaku kigitirwo angikorwo ni horo wigie succession angikorwo ni horo wigie ugai wa indo we na ciana ciaku muri agitire kiwatho but at the same time Geoffrey re kwina andu malicious kwina andu mundu egwiciria atiriri hena watho uragitira nie ne nguhingikira gitanga ni gikaiketie matuko kia kaundu akue right watho ni umugitirite ni akorwo na go ahead thini wa watho na kiria kiri giake ki watho tondu makiri married na ni widowed ni ahika ringi ni ahikira gitanga kingi o kaundu karia gecokera koguo ri Geoffrey uria ndirageria kuria ni riri watho uyu hena guidelines cia kugitira kana go prevent scenarios ta ici kwiyumiria riu kiu ni kiuria kiega naguo watho ucokagio na watho watho uhingagio na watho ungikorwo kwi mundu tocio hena watho tondu gikuo giothe ni githuthuragio especially gikorwo ni gikuo kina ciuria riu koguo ri already kwina watho na kwina instruments cia gutigirira ati mundu ucio tondu kihoto kia mundu gikoragwo gi kihoto giake muoyo na muko ugakora atiriri kihoto kia mundu wa mbere ti uyu tigitwo watho kana thirikari irumbuyagia kihoto kia mundu wa mbere kurumirirwo ni uria wi wamba wakua mundu ucio akua na njira iriku na nikio gwikagwo postmortem nikio gwikagwo investigations nikio akorwo twathi igoti ringi uria nature ya gikuo kia mundu uyu watigwo ri ni ari na intent kana guoko gwake ni turakuona thini wa gikuo giki aikorwo ni mundu ucio ni atuika ni withdraw kuri right ya ku inherit mundu ucio na twanona ona igoti-ini ona umuthi tungithi igoti-ini kuri ona macira ma njira iyo wakeri ni gwakora riu watho uyu ri ni wa mundu innocent mundu utari na hinya mundu genuinely ni aruzu mutumia wake oguo kugutariirie twa enjoyire kihiko kiega na mutumia wakwa murimu woka wa mweheria athie agia na mutino wa bara
ahuruka athi kugia mwana ahuruka hatiri ill motive na hindete yo riu tungioka gutunya mundu tocio muthuri tocio watigwo ri na biseria nene muno mumbi ona ingienda twicirie tondu ni hakwa ndi kinuthia riria hanikire uguo ona ndieciririe nie ndeciririe twana turia ndatigeirwo na no muhaka ithuĩ twĩtandu tuone beyond mundu uyu tuone hena ciana atiga ciana icio kiria amatigira ri turenda kumatunyukia niki na ithuĩ ni twakũrire ithuĩ ni twarerirwo ithuĩ ni twina hinya wa kwĩyethera na again ucio niguo bata wa bill teno ati mwana ucio already ni disadvantaged from the get go riria mundu ucio itha ni baba wao kana mami wao ahuruka mwana ucio ingira kirathi disadvantage so hena watho uroka ukaiga kiria kina mami wao kana baba wao nikiagirire guthii kwi mwana na ni wega muno makiria ni wagweta horo wigie ciana tondu hindiria undu toyo ukuhandika muno makiria aria manyamarikaga na kugerera maundu maritu ni ciana ringi ukona mutumia ucio ndari no hoti ringi wa gwetha uboco ni atunywa indo angikorwo ni relatives kuma mwena wa muthuri or vice versa kana mutumia maundu mamwe gathie na mbere no kinuthia loophole area imwe area iri ho thini wa wathoria uriho wa succession kwa ihinda riri ni horo wigie angikorwo ni mutumia wa ndigwa hindiria ate muthuri wake na atuitwa ria kuhika ringi ni ateaga ki right ya indo icio wathoyo urathinga ithenya riu na njira iriko riu hau ni kiuria tungiuria atiriri mundu akwirwo ri ni agia right yake ya kuhika kana kuhikania ringi ri ni kweherio yeherio undu wa mbere right yo ndeheretio tondu hariri ona indo ici no ukorwo twethete hamwe undu wa mbere undu wa keri ona korwo tutiethete hamwe ri ni twagweta wega hena andu matigwo tondu riu ri to indo ciatigwo hena andu matigwo undu wa gatatu korwo ndiahikanitie ri hikanie ri indo iria ndari nacio ri njagirire gutiga tugethe kana nguthio nacio tondu riria andu maroya mehitwa ri mehitanagira na no andu aciari kana family ici koragwo ho ciroreire na cigetikaniria ati ni aira andu makiuga kiria ndina kio umuthi ni giatuika giaku so ndakua ri giatiga gutiga gutuika giakwa atia ndakuhikia ri na niwe uma na kanyamu ri na nwanjitikira ri woka kuri nie ri wacoka wehera na tigutigana ri tondu the only clause kana wagirire gutuika nduri na haki riria mwathie through divorce na nikio gukoragwo again kwina watho wa divorce ugathie kaiga ringi muku gana 50-50 kana tondu ni uguthie na ciana 70-50 so the law is very clear on that na interpretation iho no riu hatiri na watho wa kuga atiriri wakwirwo ri indo icio ri no atigirwo entirely tondu to indo hena indo na ciana na maundu mangi responsibilities the other thing ingitua go flip coin iyo ri tondu ni daiga it's a lived experience ni experiential to indo andu makoragwo nacio ni makoragwo nginya na mathire ingikorwo ni na mutumia wako ni turari na thire ri akua ri thire ucio ni njagirire gukua hau naho tatariria riu hau naho tondu urauga ati kinuthia we nita uratigirwo the good and the bad turarwira only the good no tutirarora the bad yeah ni ndatigirwo biro ya thibitari nguga ni agikua athie nayo tondu no urakire thibitari tinie nona but I'll have to bear that I'll have to bear everything so reke tutige kurora turiri o mawega tugarore coin mwena uyu ngituone atiriri no korwo ona mundu uyu ringi hario maundu na nikio turaiga somebody that right tuga atiriri widowhood right widowhood is not just a right, it's a human right issue it's a human right issue turore umundu tutige kurora tu
as the face value kana material value tondu hena investment nyingi muno emotionally tondu riu ningi urore undu umwe ati da lose mutumia ona no ndagia na kironda gitakahona kana ni ukahikania kana ndukahikania kironda kiu gitikaga gitihonaga ni wega ni wakorwo ukigweta uhoro wigie maundu mega na maundu maria moru na gwiciria mwicirire-ini wa mundu o wothe ri hindi ria mundu atigwo ri mundu ndabatie gukorwo agikuithio murigo wa mundu ungi tondu haha watho uyu ubatie gukorwo githingata kihoto kiwatho ni maundu mariku matariho kiwatho ma atumia na athuri a ndigwa mabatie gukorwo magithingiririo koguo ni maundu mariku mugeretie hihi o watho uyu githiaga na mbere kwariririo ri kurora ku balance in terms uguo wakorwo gitariria gikorwo ni maruni mutirakuithio maundu ta macio hena mieke ya kurunga maundu macio nigetha gutigirira atiriri kihoto kianyu ni kiarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gitinagararwo na mutina kuithio maundu mutabatie kiwatho riu haha undu mwega ni kuga atiriri ati ino ni mbegu igatuika muti munene na matunda ma maundu maingi miaka igoka tondu oguo wagweta ri gaka kangithie ge kaundu kega gakatherema ri niho tugacoka tuge atiriri tigo indo ici ciatigara ri maundu maria mangi matigara ri madiragwo na mwatia mundu uyu ni athie arwara ni atiga hospital bill tukurora maundu maya atia mundu uyu wetha ni muthuri ka mutumia ni ahuruka ni arari na karoni ni ararihaga kaundu kau ri gekurorwo na njira iriku tondu reke ngwire mumbi kwina andu makoragwo maikarite miturire miega muno me muthuri na mutumia no umwe wao akua kana muthuri kana mutumia mundu ucio akanjia guthina kuma muthenya ucio nginya mwiso wake tondu mari na kabiacara kau gekaga wega tondu mutumia ni athia akahura biashara no riu ndariho makihinga kari karoni ugakora atiri uria ungirathire a service loan ro ndariho ni ndiathomete tondu mutumia wakwa ni ikarite wega so gaka ni kana gagoka guteithia maundu maingi muno thiini wa bururi uyu na bururi tondu ukoragwo wakitwo mawatho-ini na ni a network watho umwe we stand alone ni connection ya mawatho maingi ukaga kurehe watho ukaga kuhonia tondu haria hatari watho akoragwo na thina muingi muno akoragwo na thina muingi muno so ni ngirora watho uyu uroka ndarora na njira nene muno beyond tu mundu ukwireirwo beyond mundu ukwireirwo tondu tungikagia na andu makira moranie kindu ta mbiro ri ningi ni gukagia na andu angi magoka maige atiriri nima ona mami ni ari murwaru akihuruka twatigirwo na ni fiu ma muthenya wa muthi family kwina family ringi irarira na ni pole muno na kuhutia ndeto ino tondu kwina andu maremetwo guthika andu ao ni undu wa mbiro na nikio ndaiga this is an introduction of many other goods mawega maingi ni makaima maundu-ini ta maya Kinothia I'm sure hena mundu ureuria ciuria nyingi tondu hindi iria yothe watho ugutengemanio bunge-ini ni wikururagia muno makiria ukariririo ringi ugakorwo hihi nduraguciriria interest iria irendekana maundu ta macio ugekururia muno makiria mwina mwihoko uriku ati watho uyu muthia ni ugukorwo ukirungwo ni ugukorwo ukiamendwo na njira iria yagirire maundu maria mabatie gukorwo makiongererwo and so on na muthia ukorwo kihitukio ta watho twina mahoya na matanya ati mwiso uhoro bill ino ni gatuika past tondu nigerete makinya maria magirire thaici ndeciria korwo ndirahitia thiini wa committee ya social protection na it is watho ni utikaga time ungikahitukio tondu watho ti kuiguithaniria tondu watho uroraga thaici umuthi na rucio so tutire na ihenya tondu ningi ihenya inene riuna kwa ihatha na thiini wa ihenya niho mahitia mokagira koguo ri turamihe time
iria yagirire, it's deserving time tondu gutire watho ubagwo na utuku umwe na ni turetikia in the fullness of time ati ni gathie through na ni goka guteithia andu aingi na inyihanyihie ndinginina no inyihanyihie kiriro kiingi muno na ruo ruingi rwa mundu akwirwo andu ao moka maingira mamwira we urari witu riria kinuthie witu arari ho no riu tutikui sure na amwe aria makoragwo makihutio muno makiria ni hindi ria muthuri akorwo ni ahikitie atumia eri atumia atatu guo ukona hena atumia amwe matanahota gukorwo makiamukira kihoto kiao hoka ni maundu ma inheritance na maundu ta macio hoka ni horo wigie kihoto gia ciana ciao na maundu mau mothe hihi hena provisions thini wa watho uyu iragitira o mutumia for instance tuge muthuri arahikitie atumia atatu hena provisions cia kugitira each wife kiwatho angikorwo ni horo wigie inheritance na maundu mau mothe na njira iria yagirire kiwatho watho uyu ndurarora wewe mutumia wa kaigana ati wewe wa mbere kana wa keri ka wa gatatu wa kana ndurarora mundu ni muhiku ni akwirwo haki yake riu ngukwirite watho uroragwo na watho riu we ungithie igoti-ini wi mutumia wa namba 3 kuga ati ndina haki ya kugaya kinuthia tondu ndirari mutumia wake riu watho ngukwirite uthomagwo na watho urungagwo na watho ugukororwo atiriri thiini wa bururi uyu ni twitikiritie muthuri kuhikania atumia makiria yomwe ni njui kwi watho wahitukirio hindi ya His Excellency Uhuru Kenyatta if I'm not wrong uretikiria muthuri kuhikaia mutumia makiria yomwe however njira iria wahikania nayo niyo egukuoha kana eguteithia tondu akorwo we uraiga ni mutumia waku na kiwatho ndaratamburwo ni watho because watho ti ndurumagirira emotions kana ciugo watho urumagirira fact ni riri igaka karatathi ni twathire kwa AG kana kihiko gia kwana mutumia na muthuri ni ona ndiwe ndi wa kaigana no nie njui ati ni ndahikire na riri nirio iratathi na rio watho rigithie kwa AG kwa Attorney General kana munene wa watho rirore kihiko giki ni kiandikithirio mwaka wa 2017 we akorwo wi mutumia wa mbere na uraiga niwe riu gukirwo ihi mundu ni mahikanitie ni mutumia legit tondu ni mwandikithie na watho uraiga mundu akwirwo ni muthuri wake igayanwo riu ni discretion ya igoti na kurumirira mutaratara wa watho koguo ngikorwo mwari in a situation ya kamwiste iyo ndiratamburika kiwatho again ndiri mutaaramu wa watho no ni njui especially thini wa current kana no kugweta iguru ni njui kamwiste kwi miaka ingi mugikarania na mundu mugie ciana mugie ndo utuike riu ni urahituka gutuika wi mutumia wake no nayo watho uga ni beyond reasonable doubt koguo ndungikorwo we wigitwo na hau ati ni kanyumba urihagirwo wicirie wi mutumia na ni ugathi goti-ini urugame no muhaka approve ati we niwe mutumia wa mundu uyu ka we niwe muthuri wa mundu uyu koguo wina haki ya kugaya kindu kinana kana kiria kingi that's very very interesting gwiciria ni maundu maingi andu mabatie gukorwo magiciria uhoro wigie watho uyu kiuria kingi ndina kio kinuthie tugithiaga na mbere ni uhoro wigie atiriri for instance ri nituge ni mukoretwo kihiko-ini for some time na rigi after 10 years re ni mwakorwo separated not divorced separated you're not yet divorced koguo ni kuga bado muri hamwe na in the process ya gukorwo muri separated umwe ni ahuruka watho ni uratabura mundu ucio that word separation mutire murakinya ha divorced how that line between mundu waku ahuruka muri separated not divorced meaning you are still legally
married. Hau naho hau gwiciria again na nä ingä athomire watho hote gucokeria kä u gwiciria hau ä yo nä interpretation rä u ya watho tondå no kå rio in terms of circumstances cia separation kana process ya separation tondå rä u rä ngä no korwo mwaseparatire må thuri na må tumia no rä ngä må thuri nä we wä na ciana aige hä nä ndå wa ciana ici kina na kina. I do not know a clear path ya kiuria kiu ati gwire fiu tondu hena kiugo separation na mwe process ine ya gutigana koguo riu no ukore hario clause iraria uhoro ucio. Okay, undu ucio ungi ni uhoro wigie hena maundu angikorwo ni maundu ma kiunduire angikorwo ni window cleansing angikorwo ni uhoro wigie mutumia ni agitigwo agakorwo akihikio ni brother ciaku na maundu mau mothe twanaigua maundu ta macio na uyu ni undu watho uyu uratanya gukorwo ugi criminalize kana gutua ari mugaru na watho. Watho uyu provisions iri kuheanite gutigirira atiriri ati undu uyu ni gukorwo kirugamio na tondu ni tuonete kinuthia uria tukite twita bururi ri hena mawatho makoretwo makihitukio wanaigua ngikorwo ni uhoro wigie wa uhami mashira ma uhami wa ciana angikorwo ni the legal age ya muiretu gukorwo akirikana ni mugimaru maundu ta macio mothe hena maundu makoretwo makiagararwo na muno makiria ni undu wa kangaroo courts ukona andu marenderera gukorwo magitwithania tu maundu tu nja wa igoti-ini na ukona some of these traditions na maundu maya ma culture no maratabania muno makiria icagi-ini tondu kwina ndurire ndungicitigithania thitutukania na maundu mamwe ta maya so watho uragitira na ura criminalize na njira iriku gutigirira fiu ni twa criminalize na penalties igukorwo ire ici twanyita andu magika maundu macio. Kiu ni kiuria kiega muno na that is the heart ya bill ino ya maundu kana evils mauru maria mahanikagira mundu na mauru mau mahanikira mundu kiria meka ni kweheria haki yakwa nie ndakwirwo na haki ino niyo turaiga atiriri niyo turenda gucokia haki ati nie ni fatie kutua itua ria no ukuhikia waria horo wa cultural practices na icio nicio cihatiriirie andu muno wife inheritance cleanse na waigua cleansing warora nike njuge uma ni waganu mutheri there is no cleansing ni waganu uhithitwo thiini wa culture tondu culture ni thaka na maundu macio tondu I thank God maundu extreme simwe itire thiini wa culture itu ya Gikuyu na tondu atho to ya Gikuyu tu ni nationwide ni bururi wothe kwina cultures ikoragwo na maundu moru muno ugakora mutumia akwirwo ni atuika inherited ni brothers yake na niwe na kiria nakio na ciana ugakora hena icio cleansing ugakora hena forced evictions urerwo riwe kura na hatire kindu muthenya wa mundu ikagia tiri wiritwo ja kiria watho ureka ni go provide a clear path ya institution tariu uria wigua ku institution ta akorwo ni ta FIDA cia kuruira ihoto cia atumia ugakora riu kwina institution igukorwo ikiruira ihoto cia aria matigwo akorwo hena watho wathie through kwina penalties kana ni kwina it will be criminalized that means ni ukuthitangwo na wohwo no utwirwo na wohwo ni undu wa maundu ta maya na ni maundu maingi muno ukoraga nginya ciana mundu ni aruciana these ills kana mauru maya ni mo watho uyu urageria kuoha ugatwika ati ungihutia mwana wakwirwo ni mami wao na nduri na haki nie ndatigwo ni gugutwara igoti-ini na heo kihoto giakwa tondu to muhaka nguhikire tondu ti wendi wakwa Okay na ni wagweta uhoro hau uhoro wigie
muingi gukorwo ukimenyithio maundu maya tondu umwe wa maundu maria magwithitie mawatho maitu maria manahitukio maria maratuma ihoto cia ciana citu ona atumia ona horo wigie female circumcision maundu maya mothe mari mawatho-ini maitu no ni maundu mekikaga kuria matura-ini icagi-ini kuu ndauga hihi mahuthagira njira cia kangaroo courts na ugakora ati muingi ucio nduri na utauku nduramenya kwina watho umagitirite koguo ni measures iriku ndiramenya ni ukoretwo ukirutithania wira na ikundi nyingi for a long time no ona in terms of go sensitize na gukorwo gi create awareness kumenyithia muingi atiriri ona witurukana ona wikuria Muranga biu mashinani he haria hothe uri hena watho urakugitira ni measures iriku cibatie gukorwo ikioywo na murabanga kuoya gu create awareness yo kumamenyithia atiriri ndubatie gukorwo gikuwa murigo uyu wika hena watho urathondekwo ungikugitira muno makiria ni ngatho ni undu wa kiuria kiu na nyambe njokerie Kameme ngatho na Media Max ni undu wa mweke uyu tondu riri nirio ikinya ria mbere tondu uhoro uyu ni ndetikia urathikiririo ni millions and millions cia andu maikarite mundu arigagwo ngeka atia no ngiona ndahanikire no ni agia na information ati hena watho turahoya Ngai uhituke nigetha ukagitira undu toyo ngikinya ni turatikia ati bili no yathie ituike watho ni tukanjia campaign na niona ihoya riakwa ndita mundu kiumbe ni kugie nginya na institutions kana organizations ingi rugama cia kuga ati mundu angihanikira undu toyo no turugame na tumutetere no nyende gucokeria wakiri umwe munene thini wa bururi uyu ugwitwo Nabo Otiende Amolo Otiende Amolo ni ari initiatives thini wa constituency yake I think itagwo Linda Mama or something Linda Mjane actually Linda Mjane na akagira wa mbere kungigia na case io ni akoragwo frontline ya kuba family kuma guka ku disinherit maundu macio anrofu Mujane ucio watigwo amwe ni undu riu wakora ati ni agi evictwo akagira andu acio nginya nyumba na kiria ingihoya muno waheshimi waitu thini wa bunge after ya hitukio if at all o mubunge no a own bill ino uria mheshimi woncio Otiende Amolo ekaga amioe ati ni human right issue akuoya akorwo ni civic education akorwo ni go sensitize ado because awareness niyo irabatarania wona yahituka definitely riu campaigns turetikia tondu no twirutire ni undu wa ruo na ni undu wa maundu maria tondu andu ni moka matukora agakwira nie ndari ndeithiai no tondu hatire na framework ugakora ati it is not possible so na guthia atiriri thini wa undu toyo riria kwagia na case mweteno mundu muohwo one success ogwo that is also gospel spread so I believe ni tukajia civic education na to hi ni tugokona guku tuge billion ni rahitukire ungi kioto gia kwa korwo ni umitwo kana gikora na njira eno kana eno wina haki ya guthii gotini na ni honge ingi iriku hihi muratanya gukorwo mukinyitanira nacio niguo guteithiriria kuhe uritu watho uyu muno makiria ona guo wakorwo kiugo horo wigie gikorwo ni gutambia awareness kumenyithia muingi horo wigie civic education hihi hena honge ingi na ikundi ingi muranyitanira nacio tondu I'm sure horo wigie undu toyo gukinya bunge-ini ti kaundu kahuthu na haria mukinyite nginyanagia na riu koguo ni honge iriku muranyitanira nacio na ni iriku ingi mungitanya kunyitanira nacio okay thini wa bill ino ri hena board iretwo the Widowed Persons Protection Board iria igukorwo ikirumirira thini wa yahitukio ikorwo ikirumbuya haki cia mundu na ino irarora undu ta access to justice ni urahota kukinyira justice ni ka kindu itawo public education ina maundu irarumbuya na hakinya riu ni toguo access ri
ndeto ĩno ĩranjia harĩa thĩ nĩ yarĩtie nginya role ya cibũ tũtanakinya igoti-inĩ ũhoro ũranjia o harĩa cibũ ĩgoka ũguo nginya bodi ĩyo so hatirĩ handũ hena mwanya because tikuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ na mawatho mangĩ mararũmbũiya but then the problem or the challenge is the loopholes na nĩcio bill ĩno ĩrasik gwĩka atĩa gũtai akorwo nĩ maũndũ ta even data monitoring cases ici ciraigwĩka rĩ cikwo igũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri tondũ out of now something like that data nĩ mũkũhota ona kuona funding ĩngĩhota akorwo nĩ mawakiri magũkorwo makĩrũmbũyania na nĩ njũĩ kwĩ mawakiri marutaga pro bono services ona matirenda kũrutwo so there is all those elements thĩinĩ wa ndeto ĩno na nĩ wega nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ bodi ĩyo nĩ megũkorwo magĩikara thĩinĩ wa bodi ĩno hihi nĩ ikundi kana nĩ ya bunge nĩ ambĩrĩria arĩa makorirwo magĩpush watho ũyũ nĩ megũkorwo at the heart ya bodi ĩno I would not want to lie ati nĩ ngũkwĩra selection ĩgakorwo no but o ta ũrĩa bodi yothe ĩfomagwo I believe nĩ kũrĩ na mikakati ya appointments na scrutiny tondũ rĩu ningĩ challenge ĩmwe ĩkoragwo nĩ wahota gũkora andũ ũkoraga challenge ya cartels kwĩna andũ megũ shortcut but then watho ũyũ it is tied so well that the process is very clear the process ya appointments kana scrutiny nigetha bill ndigakorwo tu no is just another piece of law but ndĩrĩ na effect. Right na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa watho ta ũyũ ũgũthondekwo na hihi ũkahetũka thĩinĩ wa bunge na ũgatuĩka kĩndũ kĩega maita maingĩ nĩ ũkoragwo twanaigua mawatho makihijackwo na ona angĩkorwo nĩ ma framework makahijackwo agakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na maũndũ matiganĩte na magate muoroto wa kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo koguo kĩnothia rĩ mũrabanga atĩa arĩa mũrapush watho ũyũ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa remain gĩ transparent nĩ kĩa remain gĩtarĩ na ungumania gĩtarĩ na maũndũ o mothe otigatu ithuĩ muoroto witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa atumia arĩa matigĩtwo athuri arĩa matigĩtwo ihoto ciao nĩ ciarũgama hatarĩ na maũndũ mangĩ. Thank you. O ta ũrĩa ndakũgwetera bill ĩno ya proposal yake thĩinĩ wa bunge nĩ Honorable Otiende Amollo na why him nĩ wakiri ũndũ wa mbere but beyond wakiri ti ũmwe witũ no maũndũ marĩa ekaga thĩinĩ wa constituency yake nĩ maũndũ he is pro ona gũtarĩ kũroka nĩ mũndũ wambĩrĩtie koguo interest yake kana interest ya bill ĩno ti personal he doesn't stand to benefit nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũhutĩtio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ ithuĩ arĩa tuthiũrũrũkĩirie rĩ twĩ representative ya andũ aingĩ tondũ ti mũndũ wothe ũngĩkĩigĩrĩra guoko na arĩa meho ti mũndũ umĩte na kũu nĩ mũndũ ũkanyuĩrĩire mũndũ ũĩkerita mũndũ wĩ after the success mũndũ ũroka akorwo nĩ kwaria araria from pain point ena ruo rwa either kũgerera in terms of nĩ athiritenĩtwo kũluzi indo ciake kana nĩ aluzĩte mũndũ so mũndũ ũngĩũka korwo atĩ aigwo hau na ndarĩ na ngoro ĩyo kana gwĩka ũguo ũcio nĩ mũndũ mũru mũndũ mũru. Okay ũndũ ũngĩ nĩ wega nĩ wakorwo wagweta ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Otiende Amollo na itemi rĩrĩa we akoretwo akĩnyita nginya constituency yake na kũgitĩra atumia arĩa matigĩtwo ndiramenya ũgĩ-compare na atĩ nĩwe ũra push bill ĩno aumĩte gĩcigo kĩa Nyanza na angĩkorwo nĩ Siaya rĩ nĩ kũrĩ ndiramenya kana it's the same thing no nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo Siaya County Widows Protection Act
Oguo ni kuona mieneo ri ni ta atongoria mwena ucio ni mara value kihoto kia atumia na athuri aria matigwo. In comparison ri ni kuona ta atongoria aitu kuma kirima-ini makoretwo magika ha kuigana hari go push maundu ta maya na njira iria yagirire, go push mawatho ta maya na njira iria yagirire bunge-ini. Undu wa mbere gitumi kia kindu ta act iyo na mheshimiwa Otiende gukorwo me muraini-ini wa mbere ni tondu akorwo ni ta maundu macio cultural ills, they are very prevalent mwena ucio ni maundu maingi muno. No riu ri mwena witu gakora atiriri no twage gukorwo twina bill irorete gicigo na kana andu atongoria marapush kana makoretwo me muraini wa mbere tondu uyu ni undu ukoretwo wi silent mwena uyu tondu culturally gutire maundu maingi no tikuga matire kuo na nikio riu akorwo ni tanie ndi muthuri ukuithitie mutumia wake ndiyumiria nigetha riri kugie na statistics cia kuonania atiriri ona mwena uyu ri athuri no mekaga atia no makuagirwo tikuga ati gutire na atongoria mena wendi mwega akuma gicigo mekuo na ni turathie tunganite and I'm looking forward kan ndirarora njetereire muno kuona ya kinya flow-ini ya bunge uria ikamukirwo tondu iyo niyo igakorwo a clear indication ya maundu tondu riria mako debate ona ukuigua riu ni ukuigua lived experiences as well tondu bunge-ini iyo no gukora hena ona andu makuithitie athuri kana atumia. Okay, ni kugwetete kaundu gaka no ningienda ukorwo ugitheria in regards na watho uyu tondu hindi iria tugukorwo tukigweta uhoro wigie andu aria matigitwo muno twarigie uhoro wigie atumia tutiaragie uhoro wigie athuri muno matikiragirwo muno gwiciria ni undu wa ukonainie na inheritance agikorwo ni uhoro wigie maundu-ire maitu na maundu macio mothe na atumia nio makikoragwo makigirira the abuse ya kiundu-ire na maundu macio mothe no hena stigma ona arume makoragwo makigerera agikorwo ni uhoro wigie ciana for instance tondu ti hindi ciothe kuga atiriri toguo we heane muhiano waku uguo we watigirwo ni mutumia waku niwe watigirwo ni ciana ti kuga ati hindi ciothe ati family ya mutumia ni gukorwo ikirugama nawe we utigwo na ciana icio koguo hoka ni ciana ri na muthuri wina ciana ni urenda kurera ciana ciaku ni watigwo hau watho uyu urorete kihoto kiu na njira iriku riu thiini wa watho uyu ni irari uhoro wa forced kutunywo ciana na ni ra protect muthuri nigetha ciana atigwo agakorwo niwe uratigwo niwe next of kin na niwe ura take care ya ciana na ni undu wa sad muno riria wakora mundu ni a lose mucoke muthie riu murenda kuguthukira ciana icio nigetha mutunye muthuri otoria ngugwetete na ni kindu realizete giaga nginya na andu moi rugano rwakwa tondu ni ndire silent na rugano rwakwa I share my journey na ugakora taru hena mundu uranyandikire aranjira hena muthuri watigirwo na ciana inya na tumwe ni tunini na no ende aretha a network social support ya kumumiriria riria ndaria na muthuri ucio itana thina mbere ndaria na muthuri ucio ngoro yake ndaiguire ngoro yake ni ta yakwa ya kwenda ciana na kwenda kwirerera ciana ciake irere ikure igatuika kiria we na mutumia wake mendaga kiuria kiria ni ngoragwo ngiuria muno niki giatuma riu mwende ciana muno riria mutumia ehera kana riria muthuri ehera gukira riria nyina kana ithe arariho atiga gutuika ithe wa ciana riria gikuo kiingira na nikio watho uyu roko kaiga atiriri muthuri ucio ri
nĩ atigwo na ciana icio rekererere ciana tondu ciana nĩ ciao nĩ ciake na hatiri ground ona ĩmwe ĩngĩkorwo ĩngĩrũgamio ya mũndũ gũka kwĩrwo ndũrĩ na haki ya kũrera ciana ciaku nĩ kĩhoto gĩaku nĩ ciana ciaku wĩrerere magimare makũre matuĩke koguo kũringana nawe as much as mũndũ no one hihi andũ nĩ makuaga athuri na njĩra ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoti wake wa kũrera ciana icio makona hihi nĩ wega akorwo akĩrerwo nĩ famĩlĩ yake ya mũtumia ona kana hihi nĩ angĩkorwo nĩ yo mama maũndũ ta macio ũguo nĩ meyumĩragia mũno makĩria kũringana nawe nĩ mũthuri nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkua hau nĩ itua rĩa mũthuri tondũ rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma gĩtuĩke famĩlĩ ya mũtumia nĩyo yagĩa na ũhoti kana mweke wa kũrera ona ti famĩlĩ ya mũthuri kana ya mũtumia ũrĩa watigwo tondũ rĩu nĩ mũtumia wagĩkua mami ndanakua baba ndanakua andũ aitũ matinakua ithe tiguo tondũ rĩu ningĩ nĩ maũndũ reverse nĩ ũndũ ũtarĩ ũrabit logic tondũ rĩrĩ nĩkĩ gĩatũma rĩu ituĩke ona itigũgĩikara kũu woni wakwa harĩ ũguo nĩ rĩrĩ mũndũ nĩ aheo mweke wa gũtua itua rĩake tondũ twanona bado kwĩna mũthuri tarĩ watigwo na atigĩrwo nginya kana kanini toguo ngũkwĩra mũtumia athia pass arora mwena wao ona mwena witũ ndingĩhokera mũndũ kana ndirĩ na ũteithio enough akĩra mwena wa family ya mũtumia wake tondũ nĩ maikarĩte wega nĩ maiguanĩte wega na kũndũ nginya niĩ njũĩ atĩ mother in law wa mwanake ũcio kana wa mũthuri ũcio niwe woka ateithĩrĩria koguo kĩũria kĩnene haha ti nĩ mwena ũrĩkũ kĩũria kĩnene nĩ mweke wa mũthuri ũyũ gũtua itua rĩa kũrĩa ciana ikũrererwo tondũ nĩ kũrĩ bado mũndũ njũĩ ekuga ndikũnengera mwena witũ kana mwena wa mũtumia nĩ niĩ ngwĩrerera ciana icio koguo itua independence ya gũtua nĩyo tũreta right kĩhoto gĩakwa gĩa gwĩtuĩra ũrĩa ciana icio cigũikara nĩkĩo tũraiga nĩ neyo moko-inĩ makwa tondũ rĩu gĩkaga kweherio right ĩyo yũkaga kweherio rĩrĩa mwena ũyũ woka kana mwena ũyũ ũngĩ hena maũndũ makoragwo makĩyumĩria tondũ hena ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ũgima wa meciria na ũhoro wĩgiĩ ona ũhoti wa mũndũ ũcio gũkorwo akĩrera ciana ici tuge for instance rĩ mwĩ kĩhiko-inĩ rĩ tuge mũthuri ndarĩ very involved na of course rĩngĩ ena weaknesses ciake eta mũndũ no tondũ mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ nĩ ahurũka rĩ niwe ukoretwo we very very involved mũthuri ũyũ ahota gũkorwo ndarĩ na capacity rĩngĩ kĩmeciria kana rĩngĩ ũhoti tu wa gũkorwo akĩrera ciana kwĩna andũ biũ they should not be bringing kids up nĩ tũĩ ũguo koguo watho ũraingĩrĩra harĩ gũtuithania ndeto ĩno in terms of yes niwe watigĩrwo ciana nĩ ũrenda kũrera ciana ciaku no maũndũ mothe mathũrimwo rĩ ndũbatiĩ gũkorwo kana ciana ici tibatiĩ gũkorwo rungu rwaku whether it's the woman watigwo rĩngĩ mũthuri nĩwe ũrarĩ very involved na ciana haya mũtumia rĩngĩ ararĩ na mawathe make or whatever ararĩ na maũndũ make koguo igoti rĩgũka haha harĩ kũ-determine maũndũ maya mothe kũndũ kũrĩa kũingĩ ũkoraga kwĩna thĩna ta ũcio wa ciana kuoywo ti kũndũ kwĩna mũthuri kana mũtumia wĩrigĩtwo kũrĩa kwĩna mũthuri kana mũtumia wĩrigĩtwo we ona ndamenyaga ciana icio ciĩkũ na ndakoragwo na shughuli tondũ we ciana icio nĩ mũrigo harĩ we rĩu koguo we ona nĩ kũmũteithia mũramũteithia ũrĩa ũkoragwo na thĩna nĩ mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ na nĩho watho ũraingĩrĩra ndĩ na ũhoti meciria ndĩ sawa ndĩ na hinya no rĩu rĩ hena mũndũ ũroka forcefully na illegally kweheria ciana icio mũtũrĩre-inĩ wakwa koguo ti mũndũ ũcio ũtarehota
turageria kwaririria uhoro wake ni mundu uria urehota no ugakora atiriri hena andu maroka makona mena uhoti kana hihi ginya makiria kana indo makiria tondu kiria hathia ni riri Mumbi manoha makona atiriri ithuĩ twina indo koguo mundu uyu watigwo ndari na indo koguo ciana ici aratigwo nacio na njira iriku imwe wa keri makarora makona atiriri ciana ici irari cia mwana witu ni citu no anyita cirari cia mwana witu ni citu kuria ni riri ti ciana ciake ni ciana ciake aikorwo ni mugucienda ri ikarai thi hagie na mikakati muriendaga ciana ici na njira iriku no ti guka forcefully thegio muno makiria bwana Kinuthia ni gukorwo hamwe na ithuĩ ni twebundithia kaundu na horo hamwe na gutumenyithia maingi megie watho uyu uria turehoka ati ni ugukorwo gitindikiririo no ukorwo ukihituka kiugo kia muthia Kinuthia tukirikiriria thegio ni undu wa mweke ucio uri ngienda kurikiriria na kuo ni hoya ingihoya atongoria itu ati watho uyu wathie bunge ndukarorwo tu ta watho uria ungi urorwo ta kihoto kia mundu mundu wina ruo na mundu wina maithori mundu deserving guteithio na undu ucio ungi ni kwira mundu uria utigitwo hihi ni muthuri wake kana mutumia wake ati eyumiririe na maundu maya Ngai ni aheaga mundu hinya wa gutuikania nduma iria yoka na undu ucio uria utakinyirirwo wakinyirirwo uhane kamuskwito mosquito ugambaga ti riria kwina nduma no gwakio theri gagakira no gakaga uguo ni kuga atiri riria wakwirwo ri ugie na ugi na Ngai aguteithie muno gitire kuma kuri mogwati maria makoraga mundu na makiria muno akorwo wina twana wende twana tu utuhimbirie kiria we na mutumia waku kana we na muthuri waku mwenda ciana icio gatuika we sacrifice ni undu wa ciana tondu ciana icio ngugwetete ati they are already disadvantaged ndugatuike a second disadvantage kuri ciana icio asante sana thegio muno makiria Geoffrey Kinuthia Apollo na pole sana ni maria ugereire no ni wira mwega uraruta hari kugeria gutindikiriria bill ino kana watho uyu ginya uhituke asante sana gatho muno makiria inyothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambiriirie ndirona mathaa matutengeretie ndiramenya kana chamunie ku ndekera hihi thome ndumiriri imwe igiri uguo reke ndore hindi iria uretha kiria nirio mitambo ikaga ati no ni ngugeria gwetha ndumiriri ciganona uguo iria murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ na tukamucokeria ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku kwa Kameme TV ino yuma tafarira ya arahuka rikiratha ni ngatho muno makiria reke thome ndumiriri ciganona chamo ndrona andu maiganona aria makorwo magituma ndumiriri ciao thegio muno makiria mundu gwitwo Joseph Maina asante sana wena nyuki Jane wa Githurai good morning Kireka wa Mambo good morning Peter Bawine good morning mundu gwitwo Sami wa Naivasha asanteni sana inyothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithuĩ kumariria twambiririe nginyanagia na riu andu ni ha aria othe matigirira ati arahuka rikiratha ni yagukinyira na njira igwete tidia ithayo njitagwo Mumbi wa Chege ni twirigane Kameme TV muthegi wa ruriri waigua firingi iyo hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite
makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyikanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ũboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar.